Nĩkĩ ingĩkũhe Ngai wakwa nĩ marĩa mothe wananjĩkĩra nĩkĩ ingĩkũhe Ngai wakwa nĩ marĩa mothe wananjĩkĩra no njugire ndĩ nĩ wega mũno ndũngane wega no njugire no njugire ndĩ nĩ wega mũno ndũngane wega. Yeah, yeah, yeah. Wa, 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 wa. Yeah, yeah. Ngũinĩra mwendwa wakwa rwĩmbo nyanĩrĩre. Atewe nĩwe ũtahotagwo. Ngũinĩra mwendwa wakwa rwĩmbo nyanĩrĩre. Ngũinĩra mwendwa wakwa rwĩmbo nyanĩrĩre. Rĩrĩ thĩ yothe menye atewe nĩwe ũtahotagwo etagwo kĩhoti wa mothe ngũinĩra mwendwa wakwa rwĩmbo nyanĩrĩre thĩ yothe menye atewe nĩwe ũtahotagwo etagwo kĩhoti wa mothe nĩnjũĩ nĩnjũĩ Mũngũria arĩ muoyo ningĩ nowe mũndũ wĩrĩri na nowe na nowe Ngai ũrĩa ũrĩ hinya mũrũi mũnene wa mbaara. Oh, nĩnjũĩ nĩnjũĩ Mũngũria arĩ muoyo ningĩ nowe mũndũ wĩrĩri na nowe na nowe Ngai ũrĩa ũrĩ Tusimame kwa hinya miguu yetu, turogame mũrũi kanitha. mũnene wa mbaara mokĩte marĩ mbũtũ nene mena matharaita mahinya matiũĩ ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wakwa arĩ na hinya kũmakĩra nĩnjũĩ nĩnjũĩ Mũngũria arĩ muoyo ningĩ nowe mũndũ wĩrĩri na nowe na nowe Ngai ũrĩa ũrĩ hinya mũrũi mũnene wa Oh, nĩnjũĩ nĩnjũĩ Mũngũria arĩ muoyo ningĩ nowe mũndũ wĩrĩri na nowe na nowe Ngai ũrĩa ũrĩ hinya mũrũi mũnene wa mbaara. Oh, nĩnjũĩ nĩnjũĩ Mũngũria arĩ muoyo ningĩ nowe mũndũ wĩrĩri. Oh, na nowe na nowe Ngai ũrĩa ũrĩ hinya mũrũi Mũnene wa mbara. Nĩ njũĩ, nĩ njũĩ Mũngũria arĩ muoyo, ningĩ nowe mũndũ wĩrĩ. Na nowe, na nowe Ngai ũrĩa ũrĩ hinya, mũrũi mũnene wa mbara. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani Jesu arogocwo. Amen. Muthenya wa umuthi ni tuigite ni tugukorwo twina mahoya, ni tukugeria kunyitithania maundu macio mothe maria twina mo umuthi. No pati ino ya mbere ni ndĩrenda tu tugie na rita ria guthie mbere ya Ngai, tugie na rita ria kwambararia Ngai uyu, we adore him, tugie na rita ria kuga uria munene, uria agiriire, uria niwe hinya witu, niwe itengerero ritu, niwe ukoretwe hamwe na ithuĩ nginya haria turikitie gukinya. Tuge gutire Ngai uhana take, gutire wi hinya tiga wake. Tugie na rita tu ria kumwandwo, twarikia uguo ni tugie na rita ria guconfess mehia maitu, twire Mwathani agie na rita ria guturekera we as an individual. Ira Ngai arekere family yaku, arekere mutumia waku, muthuri waku, Ngai ni angirekera ciana ciaku. Mahinda-inĩ maya ugie na rita ria kwira Ngai arekere bururi uyu witu, Ngai ni angirekera kanitha wake mahinda-inĩ maya ma rucini. Twire Ngai agie na rita ria guturekera na guturekera. Ngai ni angirekera nginya atongoria aria tunengereirie thiini wa bururi. Ngai agie na rita ria guturekera tu. We go before the Lord with repentance mahinda-inĩ maya ma rucini. Riu ningi ni ngwenda tuthie mbere ya Ngai, na tugithie mbere yake tugukorwo ningi tukimucokeria ngatho ni undu wa haria atukinyitie, tondu tiga ni Ngai akoretwo ari mwena-inĩ witũ tũtingĩkinyĩte haha muthenya wa umuthi. Onongorwo nĩ gũkoretwo gwĩ kũritũ, Ngai ũyũ no akoretwo agĩtũhe gĩa kũrĩa, gĩa kũnyua, gĩa kwĩhumba, gwa gũikara. Ngai ũyũ no akoretwo arĩ o mwega igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ. Twĩna gĩtũmi gĩa kũmwĩra nĩ wega mahinda-inĩ maya ma rũcinĩ. So we go before the Lord bado with thanksgiving. Twĩna ngatho nyingĩ thĩinĩ wa ngoro citũ mahinda-inĩ maya. Nĩ Ngai wĩiguaga, nĩ Ngai wĩkaga wega, koguo tũramwambararia tũhere mehia maitũ na tũmũcokerie ngatho. Maũndũ macio matatũ tũkwamba kũmeka mahinda-inĩ maya. Tũheo rwĩmbo kana worship nĩgetha o mũndũ wothe ũhingũre kanua gaku na ũgĩe na rita rĩa kwaria na Ngai waku mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ nĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Tiga warĩ mwena wakwa kĩndũ ĩrĩra thũ cia ngoro yakwa nĩcingĩahotire. Tiga wanjaragĩrio kanjĩra atĩrĩ, mothe mekĩkaga nĩguo nyone wega. Igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai, wĩkaga magegania, ũiyũrĩte hinya, na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno, nĩkũmenya atĩ nawe wĩ mũndũ igũrũ, igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai, wĩkaga magegania, ũiyũrĩte hinya, na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno, nĩkũmenya atĩ nawe wĩ mũndũ. Oh, my Ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩkũmenya atĩ nawe wĩ mũtũũrĩre. Wahonirie ngoro yakwa na honi njega, kĩndũ kĩega ingĩhoya njage We honor your name, O tondũ God. wĩ We reverence you this morning. kũheana We adore you for who you are. indo ciothe njega na nĩkĩo ngoro yakwa ĩihũrĩte igũrũ igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya. We bless you. Na We nĩkĩo worship you, Jesus. We honor your name this morning. We reverence you, our God. Thank you, Jesus. Gĩkeno nĩkũmenya atĩ nawe wĩ Wĩ mũtheru Ngai, wĩ mũtũũrĩre. mũthamaki wa thamaki, wĩ mũnene wa anene Ngai, nĩwe ũtũũraga tene na tene, nĩwe ndũire ira na ũmũthĩ nowe Ngai. Twaka gũgũthathaiya kĩgongona-inĩ gĩkĩ, twaka gũtĩĩa rĩtwa rĩaku. Nĩwe Ngai ũrĩa ũtũmĩte tũtũũre, nĩwe ũtũmĩte tũkorwo twĩho Ngai. Tũtirĩ igongona tũrutĩte, tũtiagĩrĩire gũkĩra arĩa me wondi, tũtiagĩrĩire gũkĩra arĩa me mocarĩ Mwathani, ona gwata arĩa marĩ korokoro Ithe witũ. Ici nĩ tha Ngai, ici nĩ tha Mwathani rũcinĩ rwa ũmũthĩ. This is grace. This is grace, oh God. Na nĩ tũkwenda kuga nĩ wega Ngai, nĩ tũkwenda gũgũtĩĩa Mwathani. Twanoya itherũ gũkorwo ho Ngai, twanoya itherũ gũkorwo na ũgima wa mwĩrĩ, twanoya itherũ gũkorwo twĩ muoyo Jehova Ramaya. Ũmũthĩ nĩ tuoya atĩrĩrĩ Ngai, nĩ tha Jesũ, nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twagũtĩĩa mũno Ithe witũ. Tũrekere mahĩtia na meka maitũ Ngai, kũrĩa twagararĩte watho waku Ithe witũ rĩ, mĩkĩre-inĩ ya maũndũ Mwathani rĩ, mĩarĩrie-inĩ Jehova rĩ, methugunda-inĩ na matarania-inĩ Ithe witũ rĩ, rĩu tũiguĩre tha ũtũrekere, no tũrũgame mbere yaku tũkwĩra tũtiĩhĩtie, na tũrĩ andũ a mwĩrĩ na thakame, tũikaraga tũkĩagia tũroigwo ta Paũlũ, rĩrĩa ngoro citũ irenda gwĩka wega, twĩkoragwo tũgĩka ũru Mwathani, na nĩkĩo tũtingĩrũgama mbere ciaku tuge tũrĩ akinyanĩru, tuge tũrĩ athingu Ngai, tiga nĩ kũiguĩrwo nĩ tha nĩwe. Forgive us this morning, oh God. Nĩ twahera mehia maitũ Mwathani, individually our God, ta family Mwathani Ithe witũ, ta bũrũri nĩ twahera Ngai, gwata kanitha waku nĩ twahera Jehova, nĩ tũkwĩtie na njĩra nyingĩ Ithe wa tha, rĩngĩ tũkaga gwĩka ta ũrĩa ũngĩenda. We commission and omission your word. We pray for sanctification. We pray for forgiveness this morning. Ĩtĩkĩra ngoro ici Mwathani. Oh Jehova, ugaga ndwendaga magongona ma ndũrũme, ndwendaga ma ng'ombe Mwathani, no tũkũrehere ona ti mbia wendaga Jehova Ngai wa tha, wendaga ngoro ndumbe theku na henjeku, na arĩ korwo watũruta gũkũrutĩra magongona macio, na nĩgetha tũtwarane nawe thabarĩ ĩno Ngai, tũtikũrĩre gatagatĩ-inĩ gaka, na nĩ watwĩtire nĩ tondũ wa kũrega gũkũigua na gũgwathĩkĩra. In the name of Jesus. Nĩ thengio nĩ rũcinĩ rũrũ mũthamaki, twarũgama ithenya-inĩ nĩ tondũ nĩ ithuĩ thurĩte ta kanitha Ngai, tũrũgame mwanya-inĩ tũthaithanĩrĩre Kenya. We lift Kenya in your presence, oh God. Ũyũ nĩ bũrũri waku Mwathani, wĩkĩte maũndũ maũndũ maingĩ ma kuonania nĩ wendete bũrũri ũyũ Jehova. Rĩrĩa twana face challenges nyingĩ ta bũrũri Ngai rĩ, githĩ tiwe wanoka ũgatwatũra? Rĩrĩa twanagĩa mbara, githĩ tiwe wanacirũgamia? Rĩrĩa tũrang'etheirwo nĩ ngigĩ rĩ, ona tũtinamenya kũrĩa cirathire Ngai. Rĩrĩa twanang'etherwo nĩ mwanangĩko na mũthiro rĩ, tũkahũrwo na bomu Jehova, tũgavamiwa nĩ terrorist, oh God, niwe wanatũrangĩra na gũtũgitĩra. Ona rĩu we nowe Ngai witũ. Even this morning we still confess you are a God of Kenya. Wewe ni Mungu wa Kenya. Kenya itaanguka, Kenya itaangamia, Kenya itapigana katika jina la Yesu. Protect our land, shield our land, hide our land under the blood of Jesus. Mwathani, tũtirĩ twagĩa na ihinda ta rĩrĩ rĩa campaign rĩna thayũ. Nĩ tũĩ nĩwe Ngai. Tũtiragathĩrĩria thirikari, tũtiragathĩrĩria borithi, tũtiragathĩrĩria jeshi, nĩwe tũragathĩrĩria. Nĩwe ũtũmĩte tũgĩe na ihinda rĩa campaign rĩa thayũ. And we know this will continue ona thutha wa gũthurana, tondũ ithuĩ ta kanitha tũrĩ ũndũ ũmwe tũĩ, athamaki maimaga guoko-inĩ gwaku, matiumaga guoko-inĩ kwa mũndũ. Mwathani, ũtanomba mĩthingi ya thĩ, nĩoĩ president wa 2022, nĩoĩ governor wa 2022, nĩoĩ senator, nĩoĩ MP, nĩoĩ woman representative, nĩoĩ MCA. We are going to vote where you have voted. We are going to cast where you have casted. We are not going to be guided by hongo. Hatutahongwa, tutatenda kile unataka kitendwe, tutaenda pale unataka twende, na tutatenda kile unataka tutende. Wewe ni Mungu wetu, tunakupenda na tunakuamini ya kwamba huwezi kutuongoza vibaya. You are not going to deceive us, you are God. You are with us to the end of this time we are in, oh God. In this period we surrender it to you, God. The remaining 23 days, we surrender them to you as they sell, dear God. Manifest us, Ngai. Help us to know the true leaders, oh God. In the name of Jesus. Thank you, nĩ kanitha Mwathani. We are the light of the world. We are the salt and we are the letter to be read. Help us to be the same as you say in your word, oh God. Atĩ tũtuĩke ũtheri na marũa na cumbĩ. Na nĩgetha bũrũri na thĩ yacũthĩrĩria ĩkona rĩũrĩro kĩgongona-inĩ. We do not want to do anything that is against your will. We only want to stand where you want us to stand and do what you want us to do as your people called by your very name. Thank you nĩ tondũ wa mũtungatĩri witũ Jehovah. As he continue to guide this flock, oh God, we pray for the wisdom that comes from above, our Father. Jehovah, guide him, dear Lord. He is the minister of this town of Karatina. Jehovah, in the name of Jesus, muhe favor taũni ĩno Ngai, muhe gwĩtĩkĩrĩka na kwendeka ona gwata kĩgongona gĩkĩ gitũ gĩa Karatina. We are not here in vain, we are here by your divine purpose. Reke gĩtũmi gitũ Karatina gũkorwo taũni ĩno tũkĩhikie na tũgĩkinyanĩrie nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Twarĩrie nĩ twagũthaithwo no ũmũthĩ nĩ tondũ tũkire tũhũtĩte na tũnyotete na nĩ tũĩ no gũtungata ngoro citũ tũinũke twĩna hinya mwerũ ũrĩa ũgũtwarĩria mũhũthĩre tondũ wĩ Ngai. Nĩ twakwenyihĩria, nĩ twagwetigĩra na nĩ twagũtĩĩa. Ambanĩrĩria na ithuĩ Ngai, ũtwarane na ithuĩ na to ithuĩ tu Ngai, o kũrĩa andũ aku othe macemanĩtie rĩ, let them know thee as God. Na nĩ tũkuona wega thĩinĩ wa matũũra maya maitũ ona thĩinĩ wa ũtũũro ũyũ tũratũũra. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru twahoya, twetĩkia, twacokia ngatho. Amen. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, thamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkaga gũkũ thĩ ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ ta ũrĩa ithuĩ twagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia tũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen, amen, amen. Amen. Asante sana nĩ ũndũ wa hau twarĩkia gũkinya nĩ tũkwenda kũingĩra. Thĩinĩ wa kĩndũ twĩtaga presentations, na nĩ tũkũgoca Ngai na njĩra ĩyo ya kũmũinĩra, na nĩ ndona nĩ twagenerwo, nĩ tũgeneirwo thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩ wa Rũru wa Gĩkandi together with your team. Karibuni sana thĩinĩ wa PCA Karatina. Nĩ ngwenda kũhe praise team mũgĩe na rita rĩa kũgoca Ngai na rwĩmbo. Kwaya tũkũrequestaga, mwarimũ tũkũrequestaga tuine hamwe kwaya yothe. Please, thank you. Then after that nĩ ngũmwĩra ũrĩa tũgwĩka. Na ijulikane wewe ni Mungu, na ijulikane wewe waweza, na ijulikane watenda mambo makuu, na ijulikane duniani kote, na ijulikane, Na ijulikane wewe ni Mungu. Oh, na ijulikane, Na ijulikane wewe waweza. Na ijulikane watenda mambo makuu. Na ijulikane duniani kote. Niko mbele zako, miguuni mwako, nimenyenyekea nikutafute, maji yangu ninakuletea, mizigo yote nakuachia, niko mbele zako, Niko mbele zako miguuni mwako. Oh, nimenyenyekea, Nimenyenyekea nikutafute, mahitaji yangu ninakuletea, mizigo yote nakuachia. Oh, na ijulikane, Na ijulikane wewe ni Mungu. oh, na ijulikane, Na ijulikane wewe waweza. Na ijulikane watenda mambo Was powerful. That song is powerful. Praise and worship. He hĩndĩ praise and worship itũ marathiĩte gũtũ represent kũrĩa gũgwĩtwo Nyamacaki na maratũ presentire na njĩra ya hinya mũno and nginya andũ a Nyamacaki marauga thĩinĩ wa Mount Kenya region, if we are rated, we are among the best. The work that they did there, it was wow. No nĩ ndĩrenda mũthenya ũmwe that performance that was there in nĩyo ndĩramĩenda gũkũ hau mũthikĩrĩrie wega ũguo ndĩre ũguo twarĩ Nyamacaki gũkũ nĩguo ndĩre mwarimũ nĩ wamenya ũrĩa ndĩroiga kũrĩa kwarĩ mwaki andũ aya kwarĩ mwaki kũrĩa mwaki ũcio nĩguo ndĩrenda view wakane kũndũ kũrĩkũ. Bwana Yesu asifiwe. Koguo thank you, I am proud of you. I am proud of you, choir. Na kwaya twehithe rungu rwa ihiga higa ihiga rĩtangie nyenye kana kwaya twehithe higa ihiga atena nakĩo twehitha higa ihiga. Jesu rĩũa wega ala ngoro-inĩ citũ twĩonithie twagũthaitha ruta nduma yothe itũ Jesu rĩũa wega ala ngoro-inĩ citũ twĩonithie twagũthaitha ruta nduma yothe itũ ithuĩ nĩtũthiaga tũhana ta tumumu riũa rĩa wega ũka ũgatuonie njĩra itũ ngoro-inĩ ũtarĩo no nduma nduma nukare riũa rĩa wega ũka nĩguo tũgĩe na ũtheri mũrĩkĩra ngoro citũ nduma yothe ĩgĩthire gũtirĩ gatuma gwaku no ũtheri hingo ciothe gũtirĩ gatuma gwaku no ũtheri hingo ciothe gũtirĩ gatuma gwaku no ũtheri hingo ciothe. Wow, asanti sana kwaya. Thengio mũno nĩ ũndũ wa mĩgambo ĩyo mĩega. Ya kũgoca Ngai nayo na no tũrakĩririkana tarĩki 31 Sunday ĩrĩa ĩngĩ tiga ĩno ĩroka tũraririkana nĩ mũthenya wanyu mũnene wa gũgĩcaria indo na no wega kũmwĩra nĩ ndĩmũhoeire indo kũrĩ warũru wa gĩkandi nĩ ndĩmwĩrĩte aka amũririkane mũthenya ũcio mũkĩruta CD mũgĩka lounge koguo hau already nĩ hoete nĩ ndĩmũhoete indo ngamwĩra kwaya nĩ gakorwo ĩna event ta ĩyo koguo you are safe asante sana. Mahinda-inĩ maya tũkwenda kwamba kũhe registrar nĩgetha tũthiĩ hau hangĩ. Registrar will make an announcement. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Na ũcio nĩguo ũndũire wake koragwo e mwega hingo ciothe. Rĩtwa rĩakwa nĩ Elizabeth Ngima wa Mũce. Yesu nĩ mwathani na nĩ mũhonokia thĩinĩ wakwa. Nĩ andũrĩtie ndĩna kĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo wa tene na tene, kahe ũtugi wake na thayũ na gĩkeno gĩake. Na nĩ ngaigua kũmwambararia ona kũmũtĩithia nĩ tondũ nĩ Ngai. Nĩndĩroya mweke ũyũ ndĩmũnyite ũgeni thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Ngai witũ atuĩke wa kũmũrathima na kũmwĩka wega. Inyuothe mũkire na mũromo ũrĩa mũndũ ndakaume ũrĩa okire, no aume arathimĩtwo nĩ Ngai. Hũgũkĩra mũndũ ũcio mũrigainie nake, mwĩre Ngai arĩ handũ haha. Nĩngũnyita ũgeni ageni othe arĩa matũgeneire, nĩngũmoria na gĩtĩo metĩkĩre kũrũgama na nĩgetha manyitwo ũgeni na njĩra ya mwanya. Ageni othe twĩ nao thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩ marũgame. Tũma appreciate nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka gũthoma hamwe na ithuĩ. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega na amũtungatĩre. Ndũgaikare thĩ ũtageithĩtio nĩ deacon. Angĩkorwo ũrĩ gũkũ gũikara, tũgũkũria wĩyandĩkithie wabici-inĩ itũ. Haha waumĩra mũrango ũyũ wĩ haha on my light, nĩ ũkwĩyandĩkithia hau. Akorwo ũrĩ gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ tu, twagũtũma na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Tũma appreciate rĩngĩ magĩikara thĩ. Nĩ tũranyita ũgeni arĩa maratwĩrorera ng'enda-inĩ, Facebook, online, YouTube. Nĩ tũkũmera maigue me harĩa hagĩrĩire magĩthikĩrĩria mũgambo wa Ngai. Mũtungatĩri kũ? Harĩa thutha he mũndũ ũtarĩ ũrageithio. Nĩ ageithio. Na haha mbere mũtinageithia ageni arĩa me mwena ũyũ wa mbere. Nĩ ngũnyita ũgeni mũtungatĩri witũ o hamwe na student minister, mũigue mwĩ harĩa mwagĩrĩire thĩinĩ wa kanitha ũyũ. Tũmwendete, Ngai athiĩ na mbere na kũmũrathima na kũmũtungatĩra, ona mũgĩthiĩ na mbere na kũheana kiugo kĩa Ngai. Ngai twamũrathime. Tũma appreciate, tũ appreciate mũtungatĩri witũ na student minister. Nĩ ngũnyita ũgeni group on duty, evangelism na praise team nĩo maratũtongoria ũmũthĩ, kĩgoco, praising, worshiping. Ngai amũrathime na amwĩke wega ona amũtungatĩre na athiĩ na mbere na kũmũhe wendo wa gũtungata thĩinĩ wa nyũmba yake. Tũma appreciate onao. Next Sunday, district on duty nĩ Chunem district fellowships. District citũ ika fellowship tao Wednesday twĩna Jerusalem district o gũkũ kanitha-inĩ. Thursday twĩna Macedonia district na Emmanuel. Macedonia magakorwo gũkũ kanitha-inĩ, Emmanuel magathiĩ kwa mũciĩ kwa Nancy Maina ũrĩa ũikaraga gwa Kĩbanya opposite GM Hostels, former GM Hostels, na nĩ thaa 11 tigĩtie 15. The other district fellowship Friday, Shunem magacemania gwa Catherine Kiama ũrĩa ũikaraga opposite Marigiti, na nĩ 5 p.m. Peniel nĩ Friday kwa Edith Gathoni ũrĩa ũikaraga mbarĩ ya Muya. Shalom Friday magacemania kwa Alice wa Rũgũrũ hakuhĩ na Shalom Clouds. Friday Neema district nayo ĩgacemania Kwa Mrs. Margaret Mũringo ũrĩa ũikaraga Mũcohi. District icio ingĩ nĩ Tumaini magacemania AP Chapel na Bethlehem, Bethlehem Clouds. Icio ingĩ igacemania gũkũ kanitha-inĩ thaa 11 tigĩtie 15. Ebenezer District nĩ mekũrio matigwo thutha wa service ĩno harĩa hakuhĩ na gate ya mũtungatĩri. Twĩna Thanksgiving stroke appreciation kuma kũrĩ bamĩrĩ ya Mĩrĩngurũ arĩa matigirwo nĩ baba wao. Marauga Ngai nĩ athiĩte na mbere na kũmahe thayũ na makamũhe na makamũcokeria ngatho na kĩheo kĩa 2000. Bamĩrĩ ĩngĩ nĩ ya Nyaruai ũrĩa mwana wao arakoretwo e mũrwaru na arathiĩ through surgery, a successful surgery. Nĩ aheanĩte, nĩ acokeirie Ngai ngatho na Thanksgiving offering ya 3000. Death announcement kuma Neema District mekũmenyithania kũhurũka kwa Margaret Wanjikũ Maina oĩkaine na rĩtwa rĩngĩ Mama Kĩmari ũrĩa ũikaraga hakuhĩ na Mamlok Academy. Mahoya nĩ marathiĩ na mbere kuma ũmũthĩ thaa 10. Mathiko namo nĩ ma Thursday mweri 21 July 2022. Kĩmenyithia kĩu kiumĩte kwĩ Elder District, Elder Mũrage. Nĩ nguoya mweke ũyũ naguo apologize ira nĩ tũraugĩte nĩ tũkũgĩa na couples seminar, couples dinner, na kũrĩ andũ matakinyĩrĩire mtandao tũkiuga nĩ twatĩria maraga gũkinyĩrĩrwo riboti ĩyo, na nĩ ndĩra apologize on behalf ya local church leaders nĩ ũndũ arĩa marokire na maragĩkora gũtirĩ na couples dinner, no nĩ harĩrĩirio mũthenya ũngĩ nĩ mũkwĩrwo nĩ mũtungatĩri. Lost and found items, kwĩna indo ciũrĩire gũkũ kanitha-inĩ na nĩ cionekete nĩ ngũria Eric highlight. Are they ready? Nĩcio icio na scarf na karatũ ka mwana, icio ciothe ciĩ gũkũ kanitha-inĩ. Mwana no oe kũrĩa gwa secretary nĩkuo irĩ. Ngai amũrathime na amwĩke wega, tũgĩeterera kũigua kuma kũrĩ we. Amen. Asante sana registrar nĩ ũndũ wa gũtũmenyithia maũndũ macio tũkĩrĩ namo mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngwenda kũhoera ciana tũkiumbũraga wĩtĩkio. Kwa hivyo watoto wote kujeni hapa, ciana nĩ cirehwo haha nĩgetha tumbũre ũrĩa twĩtĩkĩtie. Rĩrĩa Jesũ agacoka agĩ manage na manage nĩmo andũ arĩa anakũra agathera o ta njata ĩrĩa yake warie nũgũmaga gĩthakara manage make. Twana tũtũ, twana tũtũ twendete Mũkũri nĩ inyuĩ mwĩ manage, manage make. Magathera o ta njata ĩrĩa yake warie nũgũmaga gĩthakara manage make. Nĩ tũkwanjĩrĩria na kumbũra ũrĩa twĩtĩkĩtie. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe, mũũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, Waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Ponto Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ nĩ ariũkire, akiuma kũrĩ akuo, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, Ithe mwene hinya wothe, nĩ akoima kũu, oke gũkũ acirithie arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo wĩiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Rekei tũhoe. Awa mũthingu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mũrũguo Jesu Kristo, nĩ tũroka mbere ya kĩgongona gĩaku gĩtheru, nĩ tũragũcokeria ngatho Mwathani, na tũgagũtĩĩa na tũgagũkumia, na makĩria Mwathani tũkoiga nĩ wagĩrĩire, gũtirĩ Ngai ũhana tawe. Nĩ thengio Mwathani nĩ ũndũ wa kamweke gaka watũhe, nĩgetha tũkorwo twĩ thĩinĩ wa nyũmba yaku o hamwe na ciana citũ. Nĩ tũkwenda gũkũria Mwathani ũrathime ciana ici magĩthiĩ na mbere na gũkũra, nĩ mangĩkũra me thĩinĩ waku nawe wĩ thĩinĩ wao, na kĩrĩa gĩothe Mwathani marĩendaga ũthiage na mbere na kũmahe, kana nĩ gĩa kũrĩo, gĩa kũnyuo, gĩa kwĩhumba, kana nĩ thayũ, kana nĩ gĩkeno, kana nĩ gĩthomo, na kĩrĩa gĩothe makenda Mwathani ũtũre ũmatugaga. Maririkane tu nĩ twamaneana moko-inĩ maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na makĩria Mwathani ũmagitĩre kumania na mĩtego yothe ya shaitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Ngai. Rĩu ningĩ Mwathani nĩ tũkwenda gũgwĩta mahinda-inĩ maya nĩgetha ũririkane aciari na ũthiĩ na mbere na kũmarathima na njĩra nene, na nĩgetha mahote kũrera ciana ciao na njĩra ĩrĩa njagĩrĩru. Rĩu ningĩ Mwathani tũgagĩgwĩta mahinda-inĩ maya nĩgetha ũririkane ona arimũ arĩa mathomithagia ciana mathukuru-inĩ ona gũkũ kanitha-inĩ, ũmeke wega na ũmakinyĩrie wega waku. Rathima ciana ici citũ, makinyĩrie wega waku Mwathani, na makĩria Mwathani ona arĩa me thĩinĩ wa boarding school, ona arĩa me thĩinĩ wa university na colleges, Mwathani makinyĩrie wega waku na ũgĩe na rita rĩa kũmarathima. Gĩkorwo wĩ hamwe na ithuĩ no twĩke wega thĩinĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Watoto mtarudi darasani. Tembea na Yesu, tembea na Yesu, Amen. Tembea na Yesu, Amen. Hallelujah, amen. Tembea na Yesu, amen. Tembea na Yesu, amen. Tembea na Yesu, amen. Hallelujah, amen. Bwana asifiwe kanisa. Nisalimie tuko hewa. Bwana Yesu asifiwe. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Njĩtagwo Moses wa Kuria, makĩria mũguo ngahonoka na ngenda Jesu. Ndĩ haha nĩ ũndũ wa Boys and Girls Brigade. Kwĩ hĩndĩ twamũrĩtie mũsponsor ciana ici, nĩgetha tũthi peace walk, kũhunjia thayũ, tondũ nĩ mũramenya kwĩna ithurano mwaka ũyũ, na nĩ twathire kilomita 5, na ciana icio nĩ tũkwenda gũci reward, tũcihe certificate of participation, na nĩyo nyitĩte haha nĩgetha ma appreciate nĩ mũtungatĩri. Na nĩ tũkwenda kũmũcokeria ngatho mũno kanitha, ona mũtungatĩri witũ wa parish ũrĩa warĩ na ithuĩ mũthenya ũcio nĩ ũndũ wa gũtũ sponsor. Na ũyũ nĩ ũndũ tũrĩkaga annually, na koguo mwaigua ta watangatha peace walk, mũgoka mũgatũ join nĩgetha tũgakĩhunjia thayũ. Tukwanjia na Agnes Njeri, unakuja kwa mchungaji. Agnes Njeri hayuko. Isaia Waithaka, Angel Wanjiru. Okay, mũciari angĩkorwo wĩ gũkũ na nĩ waigua rĩtwa rĩa mwana waku no ũke nĩgetha tũteng'ere. Twĩna Tekra Precious Wangari Martin, twĩna Melom Mashua Githaiga, twĩna Elvis Mũrĩithi Mwangi, Elvis Mũrĩithi Mwangi, twĩna Kelvin Kahuria Muthoni, Kelvin Kahuria Muthoni, twĩna Vincent Wanjohi wa Mbugu, Vincent Wanjohi wa Mbugu, Justin Githaiga Kinyua, Justin Githaiga Kinyua, twĩna Ian Wahome Maina, Ian Wahome Maina, twĩna Adrian Maingĩ Kahuho, Adrian Maina Kahuho, Linion Mwangi Mũrĩithi, Linion Mwangi Mũrĩithi, Patience Wambui Njeri, Patience Wambui Njeri, Felicia Nyokabi Muriuki. Twina Jane Wambui Muriuki, Jane Wambui Muriuki, ndĩndona mũciari wake haha. Let's appreciate her. Twina Abigail Jehia Mubi, Abigail Jehia Mubi. Aya, Quinta Mudia, Quinta Mudia, Quinta, aha, tumpigie makofi yako hapa. Levi, Levi Mwangi, Levi Mwangi, Levi Mwangi. Tuna Elvis Karimi Gunyo, Elvis. Travis Mutua, Travis Mutua. Aha, sorry. Tumpigie makofi kanisa, tumpigie makofi. Aya, Brian, Brian Wajohi Gare, Brian Wajohi Gare. Pia ako hapa. Afuatwa na Davis Gatia Karimi, Davis Gatia Karimi. Brian, Brian Wajohi, Davis Gatia Karimi, Davis Gatia Karimi, Kirimi, sorry. Tuna so Davis, eh? Tupigie Davis makofi ako hapa. Evelyn Wajogo Jabi, Evelyn Wajogo Jabi, okay. Let's appreciate her. Nathaniel Gitau Kimani, Nathaniel Gitau Kimani, tumuhurire iruhi. James Mugane Muteithia, James ehaha Mugane ni ahurire uruhi. Faith Wakonyo Miano, Charles Maina, Lilian Wajogo Derito, Lilian Wajogo Derito, Caroline Wabui, Lilian Ezia, nitumuhurire iruhi. She joined us for the walk. Tuna Caroline Wabui, Caroline Wabui Kariuki, Caroline Eha, okay. Nĩ ahũrĩrwo rũhĩ Lilian athire kilomita 5. Tucoke tũhũrĩre Caroline athire kilomita onake 5. Twĩna Faith wa Konyu Mĩano, tũmahũrĩre iruhĩ mathire kilomita 5. Charles Maina onake nĩ ahũrĩrwo rũhĩ. Twĩna Rose wa Ngari Mwangi, Rose wa Ngari Mwangi onake athire kilomita 5 nĩ ahũrĩrwo rũhĩ. Frida Jerry Jure, Frida Jerry Jure nĩ ahũrĩrwo rũhĩ. Haya, mũtungatĩri witũ student minister Joyce Mbogua onake athire kilomita 5. Let's appreciate her. Let's appreciate our student minister. Na mũtungatĩri witũ nĩ ngũria chairman etikire kũhe mũtungatĩri witũ kĩheo certificate ĩno. Yeah, let's appreciate our reverend. Ĩno nayo tũkũnengera Elder Moses Kuria nĩ ekũheo nĩ mũtungatĩri witũ. A clap for the organizer and the very able lady. Thank you so much. God bless you. Asante sana nĩ ũndũ wa wĩra mwega ũcio warutirwo nĩ Boys and Girls Brigade through the leadership of Elder Kuria. Thank you very much. Rĩu mahinda-inĩ maya kamwĩra tũthiĩ hau hangĩ nĩ ngũmwĩrĩte twĩna ageni me gũkũ, no mahinda marĩa mara requestaga ũhoro wa gũkorwo magĩũka tũkorwo twĩ nao nĩ marakĩnjĩrĩte no maremwo gũkorwo mena ithuĩ ihinda inene. He handũ hangĩ metĩtwo thĩinĩ wa harambĩ oya kanitha thĩinĩ wa parish ya Karĩndũndũ, no marona nĩ mekũgera gũkũ mageithanie. Koguo mũnjĩtĩkĩrie chairman, tondũ nĩ njũĩ nĩ waragia kehe Wachira wa Ruru o we direct njage kũgera gwaku ũmũthĩ. So Wachira wa Ruru, just come and say hi to these people just for a minute. Yes. Asante sana Reverend Chege, the elders na atungatĩri arĩa tũkĩte gũthoma gũkũ kanitha wa PCA Karatina. Ndamũgeithia, God is good and all the time. Njuge Harĩtwa njĩtagwo Warũru wa Gĩkandi, mũrata wakwa Reverend nĩ arariganĩrwo akanjĩta Wachira, no rĩtwa no rĩa gũkũria mwana, but my actual name nĩ Warũru wa Gĩkandi, na gwitũ nĩ kũrĩa gĩa Kaibĩi, wodi ĩtagwo Magutu, na nĩ ndĩrorĩtie Reverend mũrata wakwa no ngerere gũkũ ngĩthiĩ gũcoka kũnyitanĩra na kanitha wa one of the local church ya kanitha ĩno mwena wa Karĩndũndũ. Ndĩrauga no ngere gũkũ thome na inyuĩ na tũhote kũmenyana. Na one of the thing ndakena nĩ gũkũ kanitha ĩno nĩ kwĩna ũrugarĩ mũingĩ mũno. Ndiũĩ kana ndakĩingĩra mbunge ngũka nyandĩkithio ũguo nduĩke ndĩ memba, tondũ nĩ ndona nĩ kũndũ kwĩna ũrugarĩ mũno. Na njuge ndĩ mwana mwathĩki, ũguo aigua nderwo nĩ Reverend Chege, niĩ nũmagĩrĩra ũrĩa nderwo, kwoguo CD ĩyo mũraruta na ti harambĩ ndĩraruta tondũ tiĩtĩkĩrĩtio, no CD ya mbere nĩ ngamĩgũra ngiri 30,000. Na icio ona moga kũnyona mũtungatĩri nĩ garanta wakwa, kwoguo nĩ akũmenya kũrĩa akũnduta, kwoguo mũmenye ikĩrĩ o gũkũ, ikĩrĩ nake na ithuĩ tikĩrĩ nginyu, ĩ mũtimwĩtĩkĩtie. Njuge tũkĩrĩ gũkũ kĩhinda gĩkĩ nĩ tũrahoya wĩra, na wĩra ũrĩa tũrahoya nĩ wa kũmũtungatĩra, na wĩra ũcio nĩ wĩra wa mũingĩ, na nĩ tugaga wĩra wa mũingĩ ndũrĩ hingo ũgathira. Wĩra wa mũingĩ nĩ continuous. Ona ta gũkũ Mathĩra nĩ wanjirio nĩ mheshimiwa wetagwo wa Mũthenya, ũgĩũka ũkĩnyitĩrĩrwo nĩ kũgũrũ, ũkĩnyitĩrĩrwo nĩ matu wa maĩ, ũkĩnyitĩrĩrwo nĩ Ndĩritũ wa Gachagua, ũkĩnyitĩrĩrwo nĩ Kĩrĩnyaga, ũkĩnyitĩrĩrwo nĩ Werũ, na rĩu ũnyitĩrĩirwo nĩ mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua. Kwoguo wĩra wa mũingĩ ndũthiraga, na nĩkĩo ndĩroria na niĩ njũke mũhe wĩra wa MP wa Mathĩra nĩguo hote kũrĩkia hau hangĩ naho hatigarĩte. Nĩ njũĩ o toguo twauga wĩra ndũthiraga, kũrĩ projects gũkũ ikwamĩte for one reason or another. I know myself ndĩna capacity, I have self confidence atĩ no hote kũhũrahũra mĩrango ya thirikari, na nĩguo project icio ciothe ikwamĩte gũkũ ituĩke nĩ cia gũkwamũka tũtanoka gũcira project iria ingĩ mũngĩenda twanjĩrĩrie njerũ. Kwoguo nĩ njũĩ wĩra no ũgũthiĩ na mbere, na nĩ ndamũhoya mũkanyitĩrĩra mweri 9 wa 8 nĩ mũgakora harĩa ballot-inĩ ndĩ namba 1, na niĩ ndacagũrire ndaraca ya thayũ, ngĩcagũra ihũa. Kwoguo wo wathiĩ nĩ ũgakora Warũru wa Gĩkandi na sign ya ihũa, na ihũa riugaga thayũ, na ihũa riugaga wendo. Kwoguo no gwĩkĩra tiki tuge nĩ tũgerie mwana ũyũ witũ tuone kana nĩ agũtũrutĩra wĩra. Na nĩ njũĩ ndikamũconora, na nĩ ndamwĩhoya ndĩnyihĩtie atĩ mũkanyitĩrĩra. Na wĩra mũndũ ekũheo akoragio arĩ Warũru wa Gĩkandi, na ithe mũndũ akĩheo wĩra na ndakĩũragia arĩ we mwenyewe. Kwoguo mwahe wĩra niĩ mũkanjũria wĩra ndĩ Warũru wa Gĩkandi, na ndĩrahoya kura niĩ ndĩ Warũru wa Gĩkandi. Na macio manini nĩ ndakena mũno nĩ gũkorwo na inyuĩ. Asante sana, Ngai amũrathime. Asante. Asante sana nĩ ũndũ wa that part. Tũtingĩmũima na ndingĩkũima that chance ya kwĩyaria na kũhoya kura, tondũ andũ aya nĩo makĩrĩ na kura, na nĩ wega tondũ nĩ weyaria na wakiuga harĩa ũkĩrĩ nginya thĩinĩ wa ballot-inĩ. Koguo Ngai arokũririkana. That is our prayer for you. Ngai arokũririkana ona ihinda rĩu rĩakinya mweri icio 9 mũndũ ũgwĩtwo Gĩkandi, Ngai tu akuonekanĩre. It's our prayer for you. Mahinda-inĩ maya ndenda kũhe praise and worship matũtongorie thĩinĩ wa mass choir, arabu nĩ ngũkĩũria athuri tũgĩre gĩathĩ nĩgetha twenderee na the other part of the service. Koguo Bwana Gĩkandi, ihinda rĩaku rĩakinya waigua nĩ ũgũthiĩ, nĩ tũkũhete rũtha, koguo ndũgathĩnĩke. Koguo praise and worship, we get the mass choir. Tuanze kwa kupigia Yesu makofi. Ngai ũrĩ mwega, Ngai ũrĩ mwega. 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 Twakwambararia, Baba ũrĩ mwega. Ngai ũrĩ mwega, Ngai ũrĩ mwega. Asante sana nĩ ũndũ wa hau tũrĩkĩtie gũkinya. Nĩ ngwenda kuoya kamweke gaka njĩke introduction ya our student minister. Ngai nĩ aronire arĩ wega na Ngai arona we are capable ithuĩ ta parish ya Karatina gũkorwo tũkĩruta kana tũgĩ-train another minister kũharĩrĩria mũtungatĩri thĩinĩ wa wĩra. Ti ũndũ ũkoragwo wĩ mũhũthũ na ti ũndũ wa kuoywo na njĩra hũthũ kuoneka ta parish no tũgĩe na ũhoro wa gũ-train mũndũ atuĩke mũtungatĩri kana akorwo thĩinĩ wa practicals na acirĩkie. Koguo Ngai nĩ akĩonire arĩ wega nĩ egũtũhe mũtungatĩri Joyce oke thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩgetha akorwo e thĩinĩ wa practicals ciake. Nĩ tũkwenda kuoya kamweke gaka tũkwĩre karibu sana thĩinĩ wa parish ya Karatina. The time that you are going to be here, mahinda marĩa ũgũkorwo ũgĩ-train, koguo kũndũ kũingĩ nĩ ũrĩonaga twĩ nake na tũrĩkoragwo twĩ nake tondũ no nginya akorwo agĩthoma maũndũ marĩa mothe njĩkaga, no nginya agĩe na rita rĩa kũmeka. Ongorwo nĩ gũcera mathibitarĩ, no nginya arĩcera mathibitarĩ. Ongorwo nĩ gũthiĩ mocarĩ ũrĩa athiaga, no nginya arĩthiĩ mocarĩ. Ongorwo nĩ gũthikana, no nginya athikane. Mawĩra marĩa mothe ndutaga nake no nginya amarute. Koguo nĩ tũgũgĩkorwo twĩ nake, nĩ ndamwĩrĩte ũguo hĩndĩ ĩrĩa njĩrĩgĩte gũkũ nĩ tũgũkorwo twĩ na student minister, na this is the second week akoretwo hamwe na ithuĩ na nĩ agĩkoretwo agĩtungata thĩinĩ wa parish yothe makanitha-inĩ maitũ mothe. Rĩu mahinda-inĩ maya tondũ tũrenda kũingĩra thĩinĩ wa irio cia Mwathani, nĩ tũkwanjĩrĩria nĩ kwanjĩrĩria wĩra. Koguo nĩ ngwenda kũmwĩra karibu sana, take over na uwasalimu. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Ndĩ mũhonoku, nĩ nyenda Jesu, nĩ ahonoketie na nĩ anjĩkĩte wega mũtũrĩre-inĩ, na ninafurahia kwa kunipea kazi hapa, na ninajua kwamba tutaendelea vizuri kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Endwa akwa, tondũ rĩu nĩ twatua kũrongoreria ngwatanĩro ĩrĩa theru ya Paulo, ĩrĩa theru ya mwĩrĩ wa Kristo na thakame yake rĩ, nĩ twambe tũririkanie ũrĩa mũtũmwo Paulo arĩngĩrĩirie andũ othe mambe methuthuranie matanarĩa mũgate ũyũ na matananyuĩra gĩkombe gĩkĩ. Tondũ ũcio nĩ twĩthuthurie ngoro ithuĩ ene nĩgetha tũmenye kana twĩ na rĩhia tũtoimbũrĩire Ngai kana tũtoimbũrĩire mũndũ ũrĩa tũngĩkorwo tũmwĩhĩtie, tũkĩmenya kana twĩ na ngoro ya kũrega kuohanĩra kana ya ũremi o ũrĩkũ ũrĩa ũngĩthũkia ngwatanĩro ĩno tũkwenda kũgĩa na Ithe witũ wa igũrũ, ona tũgĩe nayo ithuĩ ene mũndũ na mũndũ. Twarĩkia gwĩka ũguo, nĩ tũthengerere Ngai Ithe witũ, tumbũre mehia maitũ na tũmũhoe atuohere na atũtherie nĩ ũndũ wa mũhonokia witũ Jesu Kristo. Jesu oigire atĩrĩ, mũriũ, nĩ woherio mehia maku. Mũndũ ũkĩte kũrĩ niĩ, gũtirĩ kĩndũ gĩgatũma ndĩmũingate. Nĩ niĩ mũgate wa muoyo, mũndũ ũkĩte kũrĩ niĩ ndakahũta, na mũndũ wĩhokete niĩ ndarĩ hingo akanyota. Niĩ ndokire nĩgetha andũ magĩe muoyo na magĩe naguo mũno. Nĩ tũhoye. Tũtingĩenda gũkũhĩhĩria metha-inĩ yaku, we Mwathani ũiyũirwo nĩ tha, tũkĩhokaga ũthingu witũ, no makĩria tũkwĩhoka tha ciaku nyingĩ itangĩgereka. Nĩ ũndũ ũcio ĩtĩkĩra gũtũma tũrĩe mwĩrĩ wa mũrũguo mwende, ona tũnyue thakame yake, mũrĩre na mũnyuĩre ũrĩa wa wĩtĩkio, o ũrĩa ũngĩtũma tũtũũre thĩinĩ wake mĩndĩ na mĩndĩ, nake atũũre o taguo thĩinĩ witũ. Na ithuothe tuge amen. Na rĩu endwa akwa, iguai ciugo cia gũtwĩra ũrĩa thakaramendi ĩno ya irio cia Mwathani yambĩrĩirie kũrutwo o ta ũrĩa ciandĩkĩtwo nĩ Paulo. Atĩrĩrĩ, niĩ nĩndamenyithirio nĩ Mwathani ũhoro o ũrĩa ndamũkinyĩirie inyuĩ, naguo nĩ ũyũ, atĩ Mwathani Jesũ o ũtukũ ũrĩa akunyanĩirwo, oire mũgate, na arĩkia gũcokeria Ngai mũhera, akĩwenyũra akiuga atĩrĩrĩ, ũyũ nĩguo mwĩrĩ wakwa ũkũneanwo nĩ ũndũ wanyu, ĩkagai ũũ nĩgetha mũndirikanage. Ningĩ o ũndũ ũmwe, irio ciarĩkia kũrĩo, akĩoya gĩkombe, akiuga atĩrĩ, gĩkombe gĩkĩ nĩkĩo kĩrĩkanĩiro kĩrĩa kĩerũ kĩhingĩtwo na thakame yakwa. Ĩkagai ũũ hĩndĩ ciothe rĩrĩa mũrĩkĩnyuagĩra, nĩgetha mũndirikanage. Na gũkorwo rĩrĩa rĩothe mũkũrĩa mũgate ũcio na mũkanyuĩra gĩkombe kĩu-rĩ, na kumbũra mũkumbũra ũhoro wa gũkua kwa Mwathani o nginya hĩndĩ ĩrĩa agoka. Na ithuĩ-rĩ, nĩguo ũndũ ũyũ wa thakaramendi wĩkwo o wega ta ũguo Jesũ onanirie, nĩ twĩke o ta ũrĩa we ekire. Ta ũrĩa Mwathani Jesũ oire mũgate ũtukũ ũcio, akunyanĩirwo, nĩnguoya indo ici, mũgate na ndibei, na ta ũrĩa we ahoire agĩcirathima, ithuĩ nĩtũturie ndu tũhoe na tũcokerie Ngai mũhera. Roriai ngoro cianyu na igũrũ. Ĩ Ngai Ithe witũ, ũtũiguagĩra tha na ũgatwenda, tũma Roho waku mũtheru atũtongorie rĩu tũgĩgũcokeria mũhera. We Ngai wa tene na tene, nĩwagĩrĩirwo nĩ kũgoocagwo mahinda mothe na ona kũndũ guothe, amu we nĩũtũire kuma o tene, hingo ĩtarĩ kĩambĩrĩria. We wiki nowe wombire igũrũ na thĩ, ona kĩrĩa gĩothe gĩkuo. Mĩũngũrũrio yothe ya igũrũ ĩtũire ĩkũgoocaga o hingo ciothe, ĩkĩanagĩrĩra ĩgĩkũinagĩra ĩkiugaga, ithuothe, gũthera-rĩ, gũthera-rĩ, gũthera nĩ Mwathani Ngai mwene igũrũ na thĩ kũiyũire riri waku. Ũrogoocwo we Mwathani wa igũrũ mũno. Hosana igũrũ o igũrũ. Kũrathimwo-rĩ nĩ ũrĩa ũgũũka na rĩĩtwa rĩa Mwathani. Hosana igũrũ igũrũ. Tũthiĩi na mbere na mahoya. Ona ithuĩ Ithe witũ, arahũra ngoro citũ twagũthaitha, nĩgetha tũkũgooce ona ithuĩ na ngoro yothe nĩ ũndũ wa mawĩra maku manene marĩa ũrutĩte, ningĩ nĩ ũndũ wa iheo ciaku njega ciothe iria ũtũire ũtũitũrũragĩra. Mbere ya iheo iria ingĩ ciothe, twakũgooca nĩ ũndũ wa mũrũguo mwende mũno ũrĩa warutire nĩgetha andũ makũrwo ũru-inĩ nĩwe. Twakũgooca nĩ ũndũ wa gũciarwo gwake gũtheru agĩtuĩka mũndũ, na tondũ wa mũtũrĩre wake mũkinyanĩru gũkũ thĩ, ningĩ tondũ wa mĩnyamaro yake ona gũkua kũrĩa atũkuĩrĩire, ona tondũ wa kũriũka gwake ona ũhotani ũcio ahotire ũhoro wa mehia naguo na akĩhota gĩkuũ. Na twakũgathĩra kũheanwo kwa Roho Mũtheru na kĩĩranĩro kĩrĩa twĩrĩirwo kĩa ũrĩa Mwathani agacoka rĩngĩ na riri. Tondũ wa maũndũ macio Ithe witũ, na tondũ wa ũrĩa Mwathani Jesũ we mwene athanire, nĩkĩo tũkuonania rĩu kĩririkania gĩake, o we ũcio ũtũmĩte twamũkĩrwo nĩwe. Twagũthaitha twĩnyihĩtio mũno atĩ ũtũikũrũkĩrie Roho waku Mũtheru, nacio iheo ici ũtũheete, ici tũigĩte mbere yaku ũtũrathimĩre cio, no twamũrĩre nĩgetha mũgate ũyũ tũkũwenyũra ũtuĩke wa kũgwatanĩra Mwĩrĩ wa Kristo harĩ ithuĩ, nakĩo gĩkombe gĩkĩ tũkuoya gĩtuĩke gĩa kũgwatania thakame ya Kristo, nĩguo tũkĩiyũkie indo ici rĩ tũtuĩke nĩ mwĩrĩ wake tũkũrĩa na nĩ thakame yake tũkũnyua, mũrĩre na mũnyuĩre ũrĩa wa wĩtĩkio, na nĩguo tũtũre thĩinĩ wake mĩndĩ na mĩndĩ, onake atũrĩ otaguo thĩinĩ witũ, nake arogocagwo o hamwe nawe Ithe witũ na Roho Mũtheru tene o nginya tene. Amen. Rĩu nĩ tũgwĩka o ta ũrĩa Mwathani witũ Jesu Kristo atuonereirie na agĩtwatha tũgekaga o tũkĩmũririkanaga, tondũ we o ũtukũ ũcio akunyanĩirwo nĩoire mũgate na arĩkia gũcokeria Ngai mũhera, akĩwenyũra akiuga, kei mũrĩe, ũyũ nĩguo mwĩrĩ wakwa ũneanĩtwo nĩ ũndũ wanyu, ĩkagai ũũ nĩgetha mũndirikanage. Kanitha tuge amen. Ningĩ no taguo irio ciarĩkia kũrĩo, akĩoya gĩkombe akiuga, gĩkombe gĩkĩ nĩkĩo gĩa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ kĩhingĩtio na ũndũ wa thakame yakwa, ĩkagai ũũ hĩndĩ ciothe rĩrĩa mũrĩkĩnyuagĩra nĩgetha mũndirikanage. Kanitha tuge amen. Shaitani nemohotane Jesu, na hinya wa shaitani nemohotane Jesu, na hinya wa shaitani nemohotane Jesu, arogocwo Mwathani. Thayũ wa Mwathani witũ Jesu Kristo ũrogĩa na inyuĩ. Kanitha tuge amen. Ũkai mũrĩe na mũnyue mwĩrĩ na thakame ya Jesu Kristo na njĩra ĩyo ya wĩtĩkio. Amen. Tupewe wimbo wazee wa kanisa. Wĩna hinya, hinya, hinya mũnene thakame-inĩ ya Jesu Kristo, kwĩna hinya, hinya, hinya mũnene thakame-inĩ ya Jesu. Oh, kwĩna thayũ, thayũ, thayũ mũnene thakame-inĩ ya Jesu Kristo, kwĩna thayũ, thayũ, thayũ mũnene thakame. special. Kwa hivyo karibuni katika meza ya Bwana, karibuni, karibuni. We kuoherwo, kuoherwo, kuoherwo kwa mehia thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Kuoherwo, kuoherwo kwa mehia thakame-inĩ ya Jesu. Kwĩna ũhonio, ũhonio, ũhonio mũnene thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Kwĩna ũhonio, ũhonio, ũhonio mũnene thakame-inĩ ya Jesu. Na hinya wa shaitani nĩ mũhote nĩ Jesu. Na hinya wa shaitani nĩ mũhote nĩ Jesu. Na hinya wa shaitani nĩ mũhote nĩ Jesu. Arogocwo Mwathani. Na wara wa shaitani nĩ mũhote nĩ Jesu. Na wara wa shaitani nĩ mũhote nĩ Jesu. Na wara wa shaitani nĩ mũhote nĩ Jesu. Arogocwo Mwathani. Mipango ya shaitani nĩ mĩhote nĩ Jesu. Mipango ya shaitani nĩ mĩhote nĩ Jesu. Mipango ya shaitani nĩ mĩhote nĩ Jesu. Arogocwo Mwathani. Twatoria nĩ tũkaina haleluya. Twatoria nĩ tũkaina haleluya. Twatoria nĩ tũkaina haleluya. Arogocwo Mwathani. Kĩndũ kĩega no thakame ĩrĩa ya Jesu yaitĩtwo andũ aganu. Kristo, nĩ twagũtĩĩa na twanyiha magũrũ-inĩ maku mĩaraho ĩno, tũkĩenda kuga wĩ Ngai witũ na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Nĩ tũgũgũtĩĩa nĩ ũndũ wa gũtũhe kahinda ga gũtungata kanitha yaku, na makĩria moguo Ngai ũgatũhe kĩgongona kĩa mũrũguo Jesu Kristo ũrĩa watũkuĩrĩire nĩgetha atuĩke wa gũtũhonokia kuma mehia-inĩ maitũ. Thengiũ nĩ ũndũ wa gũtũhe kanya ga kũririkana atĩ tiga nĩ Ngai tũtingĩkinyĩte haha, tiga nĩ Ngai tũtingĩtheretio mehia maitũ, na tiga nĩ kĩgongona kĩu kĩa magegania Ngai atũheire kũhĩtũkĩra mũrũwe Jesu Kristo, tũtingĩrĩ Akristiano ũrĩa tũrĩ, andũ a gũkwĩhokaga na gũgũtĩaga mahinda mothe. Thengiũ Mwathani nĩ ũndũ wa gũtũtĩĩa, nĩ ũndũ wa kanya gaka watũhe nĩgetha tũkwambararie, na makĩria moguo Ngai tũkĩenda kwambararia rĩtwa rĩaku nĩ gũtũhe kĩgongona kĩu kĩnene kĩrĩa gĩtũmaga tũgitĩrwo na tũkarathimwo na tũgekwo wega nĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani nĩ twaruta indo iria twaruta tũgĩcokagia ngatho nĩgetha ũtuĩke wa gũcirathima, ũcigayanie kũrĩ iria ingĩ ciothe Ngai tũheanaga. Mwathani ũcithambie na thakame yaku ikĩruta wĩra waku nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku, na weka ũguo ngumo na ũgoci ituĩke ciaku, nakĩo kĩrathimo gĩkorwo kĩ hamwe na ithuĩ. Makĩria moguo Ngai tũngĩhoya warahũre wĩtĩkio witũ ũtuĩke wa kũhota ũru ũrĩa ngoma angĩtũrehera, na makĩria moguo Ngai ũgatuĩka wa gũtũrathima na gũtwĩka wega. Twahoya maya twĩtĩkĩtie nĩ watũigua, nĩ tondũ ũthamaki nĩ waku na hinya na kũgocwo na gũtĩo nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku na rĩa mũrũguo Jesu Kristo. Twahoya na twacokia ngatho kanitha tuge amen. Tũrũgamĩte oro ũguo. Ũrĩa mwene inyuĩ ti inyuĩ ene, nĩ ũndũ nĩ kũgũrwo mwagũrirwo mũgĩkĩrutĩrwo thogora. Tondũ ũcio rĩ, maũndũ ma mĩĩrĩ yanyu gocithagiai Ngai namo. Jesu oigire atĩrĩ, wega wakwa naguo ũgũkũigana, ũrĩa wa gũtorania we nĩngamwĩtĩkĩri, ũrĩa wa gũtorania we nĩngamwĩtĩkĩria aikarĩre gĩtĩ gĩakwa kĩa ũnene hamwe na niĩ, o ta ũrĩa niĩ na niĩ ndatoranirie na ngĩikaranĩra na Awa gĩtĩ gĩake kĩa ũnene. Amen. Tũikarei thĩ, tũikarei thĩ. Twarĩkia gũikara thĩ, hena kaũndũ kamwe ndĩrenda rĩu tũgeke nĩgetha tũthi mathoma-inĩ na kũigua kiugo tũrĩkie service. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tuma na hybrid service ĩrĩa tũkuongagĩrĩra kĩndũ gĩkonainie na mahoya na tũgakorwo tũrĩ o service-inĩ. Koguo nĩ ndĩrenda tũgĩe na ũhoro wa kũhoya. Tũkĩanjĩrĩria service nĩ tũherire mehia maitũ, tũkĩanjĩrĩria service nĩ twambararirie Ngai, tũkĩanjĩrĩria service nĩ tũcokirie ngatho. Rĩu mahinda-inĩ maya ndĩrenda tu tũthiĩ mbere ya Ngai na tũmũmenyithie mabataro marĩa tũngĩkorwo twĩ namo. Nĩ wega kũrũgama thĩinĩ wa ithenya nĩ ũndũ wa bamĩrĩ yaku. Ririkana mũthuri ũcio Ngai akũrathimĩte nake na mũtumia ũcio kana mwana. Gĩa na rita rĩa kũririkana andũ arĩa mwĩtanĩtio nao. Gĩa na rita rĩa kũrũgama thĩinĩ wa ithenya nĩ ũndũ wa bamĩrĩ yaku. Commit your family before the Lord. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ndĩrenda tu tũũhoere mahinda-inĩ maya, nĩ ngwenda tũririkane bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Nĩma nĩ tũraingĩra thĩinĩ wa ithurano very soon, na nĩ tũrahoya thayũ wa Ngai. O thayũ ũcio ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ, ũthiĩ na mbere na kuoneka na njĩra nene thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya. Nĩ tũrahoya Ngai aheane atongoria mamwĩtigĩrĩte, atongoria megũtwara bũrũri ũyũ na mbere. Nĩ tũrahoya Ngai aheane atongoria arĩa we mwene ethurĩire. Tũririkane bũrũri ũyũ, twĩtie thayũ maita thayũ, tũkĩthiĩ thĩinĩ wa ithurano, na makĩria Mwathani atũtongoria we mwene to make the right choice hĩndĩ ĩrĩa tũgakorwo tũgĩthurana. No wega kũririkana kanitha, nĩ ngugaga na nĩ ndamwĩrĩte nĩ tũrĩ na project ĩrĩa twĩ nayo ta kanitha parish ĩno ya Karatina, mũgũnda ũrĩa tũhetwo gwaka rehabilitation center, gwaka home for the aged, kĩoneki kĩrĩa twĩ nakĩo project ĩyo ya parish. Ngai agĩe na rita rĩa gũtũkinyanĩria project ĩyo. Ngai aheane indo ciake na mbeca ciake na njĩra ciake. Ngwenda tu tũthiĩ mbere ya Ngai tũririkane parish ĩno, twĩre Ngai athiĩ na mbere na kũmĩrathima na kũmĩonekanĩra na njĩra nene. Tũtingĩhota tũtarĩ na Ngai. Maũndũ macio nĩmo ndĩrenda tũgĩe na rita rĩa kũmahoera. Rĩu twarĩkia tũigue mathoma, tũigue kiugo kĩa Ngai, tũthiĩ tũrĩkĩrĩirie. Tũrũgamei na igũrũ. Andũ a evangelism nĩ mũgũtũhe rwĩmbo rwa worship, tũgĩe na rita rĩa kũ worship Ngai, tũthathaiye Ngai. Andũ a evangelism. Ũhingũre tu kanua gaku mbere ya Ngai, warie na Mwathani mahinda-inĩ maya. Hoya kũrathimwo nĩwe, ndingiuma haha ũtandathimĩte. Jesũ ndahoya kũrathimwo nĩwe, ndingiuma haha ũtandathimĩte. Jesũ, Jesũ ndahoya kũrathimwo nĩwe, ndingiuma haha ũtandathimĩte. Jesũ ndahoya kũrathimwo nĩwe, ndingiuma haha ũtandathimĩte. Jesũ, Jesũ ndahoya kũrathimwo nĩwe, ndingiuma haha ũtandathimĩte. Jesũ ndahoya kũrathimwo nĩwe, ndingiuma haha ũtandathimĩte. Badilisha Yakobo jina, ukamwita Israeli, maana yake kubariki. Nami naomba kubarikiwa nawe, ukabadilisha Yakobo jina, ukamwita Israeli, maana yake kubariki. Nami naomba kubarikiwa nawe. Baba naomba Kenya, our dear Father. May you bless our country, Kenya, in the mighty name of Jesus. We cover this country with the blood of Jesus. May you reign, may you reign in our country, Kenya. May you reign, our dear Lord, in each and every county. May you reign, our dear Father. We are praying for peace in the mighty name of Jesus Christ. Toretia thayo, maita thayo ithe wa kĩgongona thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, ona tũgĩthiĩ thĩinĩ wa ithurano. We want to experience you, our dear Lord, in the mighty name of Jesus. Ririkana Kenya, Mwathani, nĩ tũrahoya atongoria arĩa we wĩthurĩire, atongoria arĩa we wamũrĩte, atongoria arĩa ũrenda matongorie Kenya, in the mighty name of Jesus Christ. Father, we need you in Kenya. We need the leaders that you have chosen, the leaders that you have already anointed to lead this country in the mighty name of Jesus Christ. Haroroka na hinya wako thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ, ũtwĩke wega ithe wa kĩgongona, tũhe mbura ithe wa kĩgongona, tũhe irio Mwathani, andũ matikahũte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We need you, our dear Lord, in the mighty name of Jesus Christ. Father, this time and moment, we are calling upon you. Ate Mwathani ũririkane andũ arĩa mathĩnĩkĩte, andũ arĩa arwaru, ũgĩe na rita rĩa kũmahonia, andũ arĩa matarĩ, ũgĩe na rita rĩa kũmahe, kũrĩa gũtarĩ na thayũ, heane thayũ. Mwathani, cera thĩinĩ wa mĩciĩ yothe, cera thĩinĩ wa bũrũri, cera, cera, cera ithe wa kĩgongona, cera ithe wa kĩgongona. May you visit us in the mighty name of Jesus. Cera, cera Mwathani, tuonekanĩre, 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 tũrathime, twapararie, tũtũgĩrie, twĩke wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ririkana parish ĩno, mĩke wega Mwathani, mĩrathime, mĩtũgĩrie in the mighty name of Jesus. Project ĩrĩa ĩ mbere itũ rĩ, Mwathani, heana mbia, tondũ we wĩ Ngai ũheanaga. We committed before you in the mighty name of Jesus. Oh, we thank you, Lord. We magnify your name. We praise you, our dear Father, because you are our Father, you are our God. Oh, my Father, may you have your way, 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 Lord, in the mighty name of Jesus. We thank you, Jesus. We adore you and we love you, Jesus, because there is none like you. Wewe Ngai wĩiguaga, matũ maku matirĩ njinga, maitho maku matirĩ njereri. We Ngai wonaga mĩciĩ itũ, we Ngai wonaga mathĩna marĩa tũragerera, we Ngai wonaga ũritũ ũrĩa twĩ naguo. Mwathani, tũcerere, Mwathani, tuonekanĩre, Mwathani, tũrathime, Mwathani, twapararie, Mwathani, tũtũngĩrie, Mwathani, twĩke wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We need you, our dear Father. We worship you, Lord. We worship you, Jesus. Tondũ we wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega, we wĩ Ngai mahinda marĩ mothe, we wĩ Ngai, we wĩ Ngai, we wĩ Ngai. Oh, thank you, Jesus. We worship you. Nĩ tũrenda kũregana na hinya wothe wa shaitani na mĩbango yake yothe. Nĩ tũrera shaitani ndarĩ na hinya, nĩ tũramwĩra ndarĩ na handũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Shaitani ndarĩ na hinya thĩinĩ wa kanitha ũyũ, shaitani ndarĩ na hinya thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, shaitani ndarĩ na hinya thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, shaitani ndarĩ na hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Shaitani ndũrĩ na hinya, wende kana ndwende, thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, thĩinĩ wa bamĩrĩ citũ, thĩinĩ wa mawĩra maitũ, in the mighty name of Jesus. Thank you, our dear Father. We wĩ Ngai wĩiguaga, wĩ Ngai wĩkaga, wĩ Ngai ũrathimanaga, wĩ Ngai wambararagia, wĩ Ngai ũtũgagĩria, ũka no twambararie even to greater heights in the mighty name of Jesus Christ. Thank you, our dear Father. Thank you, Mwathani, nĩ ũtwendete. Nĩ ũtũrũmbũyagia, nĩ wĩna mũbango mwega igũrũ ritũ, wĩna mũbango mwega igũrũ rĩa parish ĩno, wĩna mũbango mwega igũrũ rĩa ciana citũ, wĩna mũbango mwega igũrũ rĩa athuri na atumia aitũ, wĩna mũbango mwega igũrũ rĩa Kenya, wĩna mũbango mwega igũrũ rĩa mawĩra maitũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Oh, we thank you, King of all the glory. Ũka ũtũrathime, ũka ũtuonekanĩre, tũhingĩrie matanya na merirĩria ma ngoro citũ mũthenya wa ũmũthĩ. Thank you, Lord. Gũtirĩ Ngai ũhana tawe. Maya nĩmo mahoya maitũ ma wĩtĩkio marĩa twahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru, twahoya na twacokia ngatho. Tupigie Bwana makofi. Amen. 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 Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you. Nĩ ndĩreciria nĩ tũkũgĩa na mahoya mangĩ ta macio Friday ĩmwe before the elections, na nĩ tũgwĩka that announcements. Nĩ tũgakorwo twĩna mahoya gũkũ mũthenya wa Friday ĩrĩa nguga nĩ mũkũmĩkĩrwo that announcement. The whole parish tũcemanie gũkũ mahoya marĩa tũkoragwo namo ma parish, na tũgĩe na rita rĩa kũhoya. Kũhoya, kũhoya, kũhoya. You will never go wrong with the prayers. Mwathani Jesu arogocwo. You will never go wrong with the prayers. Neke ngwĩre, mũndũ akinyaga harĩa mahoya make makinyaga. Wanyita ũguo? Gũkũra gwaku nginya kĩroho gĩkinyaga harĩa mahoya maku makinyaga. The more you pray, the deeper you go even spiritually. The more you become even rooted thĩinĩ wa Ngai. Mahoya nĩ ma bata mũno thĩinĩ wa mũkristiano. Asante sana. Nĩ tũkũigua tũgĩthomerwo mathoma marĩa twĩnamo mũthenya wa ũmũthĩ, rĩa mbere na rĩa kerĩ. Athomi nĩ mekuga nĩkũ. Yesu, takupenda, asante Bwana. Mwathani agocwo. Rĩtwa nĩ Mĩrĩ wa Irimũ wa Macaria. Jesu nĩ mwathani na nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Tũrahothoma Kohelethu 5 mũhari wa 8 nginya wa 10. Ũngĩona nge ĩkĩhinyĩrĩrio, ona itua rĩa cira wake, ona itua rĩa cira o na kĩhooto igĩthengio, na hinya ciumio bũrũri, ndũkanamake nĩ ũhoro, nĩ ũndũ nĩ kũrĩ mũnene gũkĩra anene arĩa angĩ ũrarũmbũiya ũhoro ũcio, na nĩ kũrĩ angĩ anene kũrĩ o. No rĩrĩ, bũrũri ũgunagwo na mĩena yothe ĩrĩa mũthamaki waguo ena mũndũ ũrĩa, sorry. No rĩrĩ, bũrũri ũgunagwo nĩ ũgunagwo na mwena na mĩena yothe ĩrĩa mũthamaki waguo ena ũtungatĩri wa mĩgũnda ĩrĩa mĩrĩme. Mũndũ ũrĩa wendaga betha rĩ, ndarĩ hingo akaigania betha. Onake ũrĩa wendaga indo nyingĩ rĩ, ndarĩ hingo akaiganwo nĩ wongereri. Ũndũ ũrĩa wendaga ũndũ ũcio onaguo no wa tũhũ. Amen. Mwathani arathime ithomo rĩa mbuku yake theru, rĩtwa rĩake rĩa mũrũ na rĩgocagwo. Mwathani agocwo. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Lydia Nyambura Gatĩia, na mwathani nĩ mũhonokia ngoro yakwa. Ithoma ritũ rĩa mbere tũkũrutia Filipi 4 kũrutia 10 nginya 19. Gũkũ nĩ muonete. Na rĩrĩ, nĩ gũkena ngenete mũno thĩinĩ wa Mwathani nĩ ũndũ atĩ rĩu nĩ mũrurumũkĩtie ũhoro wanyu wa kwĩnyirĩria na no mwĩnyi na no mwĩnyere na no mwĩnyaragĩrie mwĩnjaragĩrie tiga nĩ ihinda mwagĩte, no ti ũhoro wa wagi ngwaria, no nĩ gũkorwo nĩ ũrutĩte kũigwo nĩ maũndũ o marĩa ndĩ namo. Nĩ menyerete gwĩkĩra ndĩ mũikaru na ngamenyera gũikara ndĩ mũtongu kũndũ guothe, ona maũndũ-inĩ mothe nĩ nduĩtwo kũhuna ona kũhota, na ningĩ gũtonga ona kwaga. Nĩ hotaga gwĩka maũndũ mothe na ũndũ wake we ũrĩa ũheaga hinya. Ĩndĩ nĩ mwĩkire wega nĩ kũgwatanĩra na niĩ thĩna wakwa, na inyuĩ Afilipi nĩ mũĩ ibenu atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũhoro ũrĩa mwega wambĩrĩirie ũũ-rĩ, kũhunjanĩrio ndoima bũrũri wa Makedonia-rĩ, gũtirĩ kanitha wagwatanĩire na niĩ ũhoro-inĩ wa kũheana ona wa kwamũkĩra, tiga o inyuĩ oiki, tondũ ona ndĩ Thesalonike nĩ mwatũmire indo cia kũndeithia, na ti rĩmwe. No rĩrĩ, ti atĩ ngwarĩrĩria o kĩheo kĩanyu, ũrĩa ndĩrĩragĩrĩra kuona nĩ maciaro marĩa maigana ma kũmũrehere ngatho. Na rĩrĩ, indo ciothe ndĩ nacio na ngerirĩria, nĩ njeganĩtie nĩ ũndũ nĩnyamũkĩrĩte indo iria mwandeithirie na Abafirodito, nacio ihana ta matararĩko wa kĩndũ kĩnungĩte wega, na ta kĩgongona rĩngĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai na rĩa kũmũkenia. Nake Ngai wakwa nĩarĩkĩragĩria kũmũhe kĩrĩa o gĩothe mũngĩkorwo mwagĩte, akĩmũtanahagĩra na ũtonga wake ũrĩa wĩ na Kristo Jesu, kũrĩa kwa na riri. Amen. Mwathani arathime ithomo rĩake itheru. Nti tũgũkĩra na igũrũ nĩgetha tũharĩrĩrie ngoro citũ tũine rwĩmbo rwa namba 13 iria njerũ, 11 nĩ iria ngũrũ. Tũkũina 3 stanzas, 3 stanzas. Jesu mwega mũtheru, Mwana waku nĩngwenda gũkũinĩra, ũkĩrwo kũgwathera, nĩwe watũma rĩũke gũtũkenia. zako, tukiomba ya kwamba wakati tunasikiza neno lako utatusaidia tuweze kuelewa. Tunaomba ya kwamba Roho wako Mtakatifu atazungumza na kila mmoja wetu, na ninaomba ya kwamba Baba utanitumia kama chombo chako na nitaweza kuleta neno lako kwa njia ambayo inaeleweka. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Unaweza keti. Mwathani agocwo. Rĩu niĩ nĩ ndaigua nĩ ndakena mũno tondũ athomi a Gĩkũyũ tũrĩ oho aingĩ na no tũrageria. Wĩra ũmwe wa mũtungatĩri nĩ kũhakikisha nĩ ndĩrahota gũthoma Gĩkũyũ. Githĩ ndiageria? No tũgũkĩmenya as time goes by. Kama vile alisema, naitwa Joyce Katunge Matheka wa Mbugua. Nimeokoka na mpenda Yesu. Nimeolewa na Nicholas Mbugua na sote tuko katika huduma, na ninafurahia Mungu kwa kunipa nafasi ya kukuja hapa. Kabla nifike huku nilikuwa ninafanya kazi sana na watoto wanarika na wazazi, na kwa hivyo nimepata pia nafasi nyingine ya kuhudumia watu wote kanisani, na ninashukuru Mwenyezi Mungu. Nichukue nafasi hii nishukuru hii parish wakiongozwa na mchungaji Reverend Chege na the session kwa kutupokea vizuri, na kwa sababu nimekuwa hapa wiki mbili, tumeona upendo wa Kristo ndani yenu, na Mungu awabariki na awazidishie zaidi. Siku ya leo tunazungumza kuhusu kuridhika. Nilikuwa nimejua na Kikuyu na nikaambia kuiganira. Kuiganira. Tunaongea juu ya kuridhika katika maisha yetu. Na tumesoma kutoka kitabu cha Ecclesiastes na pia tukasoma kutoka kitabu cha Philippians, wa Filipi. Na mtaniruhusu kwa sababu ya muda ya kwamba nitaweza kuzungumzia zaidi kuhusu vile kitabu cha Wafilipi kinasema. Na ile swali kubwa ambayo inakuja kwa akili yangu tukizungumza juu ya kuridhika ni unawezeshwa na nini kupata ama kuwa mtu ambaye ameridhika? Nĩkĩ gĩtũmaga kana gĩteithagia mũndũ kũiganĩra mũtũrĩre-inĩ? And Paul aliweza kutupatia kupitia kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, amewambia mambo matatu ambayo inaweza kutusaidia kukua katika ile hali ya kuridhika. Na nisema ya kwamba kama mtu ambaye hajaridhika ni mtu ako na taabu mingi sana, kwa sababu kama ako na pesa ako na shida, kama hana ako na shida, akiwa mgonjwa ako na shida, akiwa nafuu ako na shida. Kwa hivyo ni vyema kukua watu ambao wanaridhika katika hali zote ambazo tunapitia katika maisha. Na kwa hivyo tukiongea kuhusu kuridhika, ni kuridhika kwa sababu tu ndani ya yule anaridhisha, na yeye ni Yesu Kristo. Na mara kwa mara tumekuwa tukisema I can do all things through Christ who strengthens me. Na context ya hiyo verse ni wakati Paulo alikuwa anaongea yale ambayo alikuwa amepitia, na nawakumbusha kanisa la Wafilipi ya kwamba hata katika hali zake zote, mateso yake yote, ama kubarikiwa kwake kote, imekuwa ni kwa ajili ya uwezo wa Yesu Kristo. Na jambo la kwanza ambalo tunajifunza linatoka katika mstari wa 10 ni ya kwamba Ngai nĩwe mũheani kana nĩ mũtugi. God provides. The providence of God makes all the difference. Paulo anasema katika verse 10 ya kwamba yeye anafurahia sana ndani ya Kristo kwa sababu watu wa kanisa la Filipi wameweza kumkumbuka. Lakini yeye furaha yake zaidi si kwa wana Filipi, lakini ni kwa yale ambayo Mungu alikuwa ametenda. Na ninapenda kufikiria juu ya yale mambo ambayo yameandikwa Biblia ambayo yanatuonyesha uheani wa Ngai. Na ya kwanza ni ukifikiria about Joseph, wakati ambapo aliuzwa na ndugu zake, walidhania wanafanya hivyo kumuumiza yeye. Lakini wakati walikutana na yeye miaka 20 baadaye, yeye aliwaambia, ni kweli mlitaka kuniumiza ama mlikuwa na uovu, lakini Mungu ametumia hii ili maisha yenyu yawe salama. Esther wakati alienda kukua queen, akaambiwa na Mordekai ya kwamba wasaidie. Alidhania ama alikuwa anataka kusema yeye hana uwezo wa kuwasaidia. Na yeye Mordekai akamwambia, nani anajua kama Mungu hakukuweka hapo wakati kama huu na ili uweze kusaidia. Mungu ana mipango. Ni afangaga andũ. Sisi wa Kristo huwa tunapangwa. Sisi huwa tunapangwa. Mungu alikuwa amepanga hayo. Na Mungu ni yeye anaweza kuprovide, kana niwe uheanaga maũndũ-inĩ mothe. Na kwa hivyo kama utakuwa mtu ameridhika, lazima ujue ya kwamba na uamini ya kwamba Mungu ni yeye hupeana. Na Abrahamu wakati alipokuwa ameenda kumtoa mwana wake, akasema pale wakati Mungu alimpatia ile sheep, akasema on the mountain God provides. Na ndiposa tunamuita Jehovah Jireh. Huyu Jehovah Jireh ni yeye anatupatia kuridhika. Na ombi langu ni kwamba tukimjua kama ambaye ana provide, maisha yetu itakuwa ni afadhali. Na yeye Paulo akawaambia hawa ya kwamba yeye alikuwa anafurahia ndani ya Yesu. Jambo la pili ambalo anawaambia ni kwamba kuna uwezo ama the unfailing power of God. Nguvu ambazo unfailing, nguvu ambazo hazishindwi, haziishi. Kuna hiyo unfailing power of God. Kama binadamu sisi tunaweza shindwa, na mara nyingi sisi hushindwa. Lakini Paulo anatukumbusha in verse 11 to 13 ya kwamba si kwa sababu anawaambia finally mmenikumbuka, si kwa sababu nilikuwa nimekosa ama nilikuwa katika hali mbaya, kwa sababu amejifundisha kumtegemea Mungu katika hali yote. Anajua ni nini kuwa na njaa na anajua ni nini kushiba. Anajua ni nini kufungwa na ni nini kukua free. Na by the way, akiandika hii barua, Paulo alikuwa prison. Kwa hivyo hakuwa kwa hali inapendezwa. Na history inatuambia ya kwamba alikuwa amefunganishwa na soja, so hangeenda popote. Lakini hata akiwa katika ile hali, alikumbuka Mungu wake. Ama alijua uwezo wake unatokana katika nguvu za Kristo. Na ndiposa anasema ya kwamba in any and every circumstance I have learned the secret of facing plenty and hunger, abundance and need. Na anasema ya kwamba I can do all things through Christ who strengthens me. Kwa hivyo ameweza kujua ya kwamba nguvu zake za kila siku si yeye anajipatia, mbali ni Mwenyezi Mungu. Na sisi kama Wakristo tukijua ya kwamba tuna hizi nguvu ndani ya Kristo, nguvu ambayo haiishi kamwe, basi tutakuwa watu ambao wameridhika. Na Yesu anafundisha jambo hili tena. Anasema ya kwamba in John 15, I am the vine and you are the branches. As long as uko connected na yeye, utapata mazao. Kama hauna connection na yeye, hautapata mazao. Na anazidi kutuambia ya kwamba without me you can do nothing. Huwezi ridhika. Na kwa hivyo, na ili tuweze kuwa watu wameridhika, lazima tujue ya kwamba kuna nguvu ambazo haziishi kamwe, hazipungui na hata hazina token. Na jambo la tatu ni kwamba kuna ahadi za Yesu ambazo haziishi. ama hazibadiliki, ni hazibadiliki. Kuna ahadi ambazo hazibadiliki, the unchanging promises of God. Naye Paulo anawakumbusha, ukisoma hapo chini kutoka mstari wa 14 hadi 19, anawakumbusha ya kwamba kwa sababu wamempea nao watapewa na Mwenyezi Mungu. Ya kwamba they will receive, wamepeana mali lakini hao watapata reward ambayo ni kuu, ile spiritual. Na Biblia inatuambia ya kwamba, unajua Mungu anaekanga records ya mambo mazuri. Ile mabaya wakati ulimpokea Yesu zilifutwa na zikaondolewa. Sasa mambo ambayo unafanya kwa ajili ya utukufu wake anaweka records. Ndiposa wakati atakaporudi, najua tutasomewa na tusikie venye tulikuwa tunaishi. Okay, si eti venye tulikuwa tunaishi, but tutapewa rewards. Ukisoma katika kitabu cha Ezra, unaona walilist watu ambao waliweza kutoa mali yao na ili kazi ya Bwana ifanyike. Na inaandika jina na ni gani ni ngapi alitoa. Na kwa hivyo Paulo alikuwa anawakumbusha ya kwamba hizi ahadi za Yesu ni za milele. Ile ambayo unafanya saa hii si ya saa hii peke yake. Hata Kristo akirejea tena utaweza kuenjoy kwa sababu ya yale ambayo umetenda. Na kwa hivyo anasema ya kwamba yale ambayo umenifanyia, msidhanie ni mimi umefanyia, lakini mmefanyia Mwenyezi Mungu. Na yeye kwa sababu ana ahadi ambazo ni za milele, Biblia inasema ya kwamba ukisoma verse 18 na 19, anawaambia nyinyi mmenipea hii, lakini na nyinyi mtapewa kila kitu. Nyinyi mmenipea kutokana na ile mko nayo, lakini Yesu anawapea ama Mungu atawapea kadri na utajiri wake juu mbinguni. Na basi kama tutakuwa tu watu wameridhika, lazima tukumbuke hayo mambo matatu, ya kwamba Ngai niwe muheani, ya kwamba unaweza ridhika kwa ajili ya nguvu ya Kristo, na ya tatu kwamba ahadi zake ni za milele. Na kuna mambo matano ya mtu ambaye ameridhika anafaa kuwa nayo ama itakuwa inaonekana katika maisha yake. Ya kwanza ni kwamba mtu ameridhika anaamini asili ya Mungu. Ama a contented person is confident in God's providence. Hivyo ndivyo verse 10 inatuambia. Ama wana Filipi, kama Paulo alikuwa anawategemea peke yao, angekuwa amepata shida sana. Kwa sababu kabla andike hapa, ilikuwa miaka 10 zimepita. Tangu ile siku ya mwisho walimzawadi, ilikuwa ni miaka 10. Kwa hivyo kama alikuwa anamtegemea wale wana Filipi, basi angekuwa ameona njaa siku mingi. Kwa sababu miaka 10 si siku 2. Hata wakati ambapo tunaenda fasting, si haufai kwenda more than 40 days. Si ni kweli? Na hiyo hata unaenda ukiwa na ruhusa. Especially watu wenye wanaweza kuwa na shida za mwili. Kwa hivyo miaka 10 hangekuwa ameweza kukaa, mavazi ingekuwa iliraruka yote na ikaisha. Sijui kama walikuwa wanavaa viatu, but sandals zao sijui kama zilikuwa pia zinaisha. Kwa hivyo wakati Epaphroditus alikuja kumuona Paulo, alijawa na furaha. Na akajua ya kwamba kweli Mungu ambaye ana confidence na yeye ama anategemea, kweli ni yeye hupeana. Kwa sababu alikuwa amemwangalia hiyo miaka 10 ambayo ilikuwa imepita. Ya pili ni kwamba mtu ameridhika hutosheleka na ile kidogo. Verse 11. Anasema nimejifunza kutosheleka katika ile hali yoyote niko nayo. Ikuwe ni nyingi ama ni kidogo. Paulo alikuwa amejifundisha. Na sisi kama tutakuwa ni watu ambao wameridhika, lazima tujue ama tutosheleke hata wakati kuna kidogo. Or we are supposed to be satisfied with little. Jambo la tatu ni kwamba mtu ameridhika hategemei hali. Hategemei hali. A contented person is independent from circumstances. Mara kwa mara wakati tunaongea kuhusu Roho Mtakatifu au tunda la Roho Mtakatifu, tunasema Wakristo tumepewa joy, na hii joy haikuji kwa vile kwa ajili ya mambo yale yanaendelea. Nĩ rĩrĩa ũrenda gũtheka no mũhaka ũthekio. Nĩguo? Lakini the joy ama hii furaha ni ile inatoka ndani yako kwa ajili ya Kristo. Ni kujua yale umeahidiwa na Kristo. Ni kujua ya kwamba ingawaje hii hali iko hivi, haitaishi hivi milele. Tumekuwa time ya campaign. Si kabla hii mwaka tutakuwa tumeachana na hizo story. Tutaanza kuangalia ni nini inaendelea. Kwa hivyo hakuna kitu ambayo itaishi milele. Ile tu ahadi ambayo ni ya milele na milele ni kwa wale wamtumainio Yesu Kristo. Kwa hivyo Paulo anatukumbusha ya kwamba amejua kuishi ama kuridhika katika ile hali aliomo. Na Paulo alikuwa amepitia mambo mengi sana katika maisha yake. Alikuwa amefungwa jela, alikuwa amechapwa hata angehesabu, alikuwa amekuwa endangered na kifo. Kuna mahali alikuwa amepigwa like 39 lashes. Yani huyu mtu alikuwa amepitia mambo mengi. Lakini kuridhika kwake haikutokana na hii. Lakini kwa sababu pia alituambia amefunza, amejifunza, ilikuwa ni somo. Lazima tusome ili tuweze kuridhika. Lazima mara nyingine tuko na mali, mara nyingine hatuna. Ile unafanya katika hiyo space ndiyo ya maana sana. Kama tutajua kumtegemea Mungu katika kila hali, basi tutakuwa watu wameridhika. Hatutakuwa watu tuko hapa kule, hatuna msimamo. Tutasimama ndani ya Kristo katika kila mara. Kama huyu Paulo aliweza kusimama, wangapi wetu wanaweza sema tumechapwa kwa ajili ya imani yetu? Wangapi wetu wangesema ya kwamba tumerushwa ndani kwa ajili ya imani yetu? Watu wangapi wangesema hata mlikuwa kwa shipwreck na mka survive? Unaumwa nyoka, yani unateteshwa kila mahali na ana survive. Kama Paulo aliweza kushinda, hata sisi tutashinda. Lakini lazima tukue tumemtazamia Yesu Kristo. Jambo la nne ambalo mtu anafaa kuwa nayo na ili kuwa umeridhika ni kwamba huimarishwa na nguvu za kimungu. A contented person is strengthened by divine power. Mtu ameridhika huimarishwa na nguvu za Mungu. Hajisimamii mwenyewe, na ndiposa tunasema I can do all things through Christ. Naweza kuikabili kila hali kwani Kristo hunipa nguvu. Haijalishi ni nini inaendelea katika maisha yetu. Kwa sababu kwa kweli tukianza kuangalia mambo ambayo yanaendelea duniani, hata mambo yenye unapitia kwako nyumbani, ni mambo mengi. Mengi ni mazito, wengine hawana mambo mazito. Lakini huwa tunasema angĩkorwo ndũrĩ na ihinda iritũ rĩrĩ no rĩgũka. But the difference is imani yako itakuwa wapi? Kwa sababu wakati unamtegemea Mungu utapanda ule mlima, lakini hautakuwa ni mlima kali kwa sababu hauendi na nguvu zako. Utaenda kwa mteremko, utateremka kwa sababu hufanyi jambo lolote lile kwa nguvu zako. Kwa hivyo mtu ambaye ameridhika anategemea nguvu za Mungu wetu. Na huyu ni Mungu mkuu ambaye tunaweza mtegemea na kumtarajia katika kila jambo. Paulo aliandika in Corinthians ya kwamba alikuwa na weakness, alikuwa na a thorn in his body, na aliomba Mungu amuondolee, na akaomba sana. Umesoma maombi za Paulo? Zinakuanga maombi serious, si ndio? Na alikuwa ameomba, na huyu alikuwa mtu wa imani, na akaomba Mungu amuondolee, lakini hakuondolewa. Biblia inatuambia ya kwamba my grace is sufficient for you, for power is perfected in weakness. Katika ile hali Mungu ataweza kuinuliwa. Na ndiposa unapata tunapitia saa zingine mambo magumu, kwa sababu nguvu za Mungu zitaonekana pale. Yeye atajitukuza kupitia ile hali. Na pia inasemekana wakati watu hawana taabu, ni ngumu sana kutafuta uso wa Mungu. Ukienda sana bila challenge, utaona hata hutaki kwenda fellowships, hata ujisikii kukuja kanisa, hata usitaki kusikiza mahubiri, hata haujisomei Biblia, kwa sababu unajua hautafuti Mungu. Nduri na kindu kiraguika, you know. Lakini when you have a good relationship with God, whether in plenty or in lack, uko ndani ya Kristo na unaendelea kumtegemea yeye mwenyewe. Jambo la tano na la mwisho ni kwamba a contented person is preoccupied with the well-being of the other. Ama mtu ameridhika anajali hali ya wengine. Mtu ameridhika anajali hali ya wengine. Kwa sababu ukijali juu ya mtu mwingine, haimaanishi hauna haja, haimaanishi umekamilisha kila kitu ambayo unahitaji, lakini unaweza kufikiria mtu mwingine. Na ombi langu ni kwamba kama kanisa tutakuwa watu ambao wameridhika na watu ambao wataendelea kufanya kazi ya Mungu, si kwa sababu ya hali ambayo tunapitia, lakini kwa sababu ya uwezo wa Mwenyezi Mungu. Tukijua ya kwamba Mungu ni yeye provider, tukijua ya kwamba ahadi zake ni za milele na milele na hazibadiliki, basi tutakuwa tu watu wameridhika. Ningependa tusikize wimbo alafu tutamalizia katika maombi. Na wimbo tukiekewa wimbo, uliza mwenzako kama anaamini katika ukijua kumtukuza Yesu na kumwabudu Yesu katika kila hali, basi tutashindana katika hii maisha. Kwa sababu si kwa uwezo wetu, ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Tusimame tumwambie Mwenyezi Mungu akatusaidie katika hali zote, tuweze kumwabudu, tukamtukuze katika kila hali. Wewe ni chanzo cha uhai wangu, twakuabudu, twakuabudu. Wewe ni chanzo cha uhai wangu, twakuinua, twakuinua. Wewe ni chanzo cha uhai wangu, twakuinua, twakuinua. Wewe ni chanzo cha uhai wangu. Baba, tunakiri ya kwamba wewe ni chanzo cha uhai wetu. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu mkuu na wewe ni Mungu mwenye nguvu. Baba, mara kwa mara tunasikia tumefinyiliwa na maisha. Hata wengine tukikuja siku ya leo, tulikuja tukisema Baba, usipo tufanyia tutakuwa tumeshindwa. Lakini tunakushukuru kwa sababu unatupea uwezo katika kila hali. Ninaomba hata wakati maisha ni magumu ama maisha hayana mazito, ya kwamba Baba tutakuabudu wewe. That Lord, we shall know that we can do all things through you, O Lord. Tusaidie Mfalme, tusaidie Mungu wetu. Hata wakati ambapo tunasahau na tunaona ya kwamba tunafanya mambo kwa nguvu zetu, Baba, ninaomba ya kwamba utatuconvict Mfalme, na ili tujue kila kitu maishani mwetu ni kwa ajili ya utukufu wako. Ukatusaidie Mungu wetu. Tunajipeana kwako. We surrender to you, dear Lord. We surrender to your strength, dear Father. We surrender to your power, King of Glory. Wakati mwingine tunatamani yale wenzetu wako nazo. Tupatie hali ya kutosheka. Wengine wetu Baba umetupatia ideas. Ninaomba Baba ya kwamba utatuzidishia na ili tujue how to make our dreams come true. Mungu kasaidia kila mmoja wetu. Hata wale ambao hawako siku ya leo, tunaomba ya kwamba utawakumbuka. Na hata kama ile kanisa la Wafilipi ambao walikumbuka mtumishi wako Paulo, ninaomba ya kwamba utatusaidia, tutawakumbuka wale wengine. Tutawawaza mambo mema Mfalme, kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Ya kwamba katika kila hali Mwenyezi Mungu utaweza kuinuliwa na utajidhihirisha katika maisha yetu. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Asante sana mchungaji kwa hilo neno ambalo umeweza kushiriki pamoja nasi siku ya leo. Tuwe watu wa kutosheleka, tutuike andu a kuiganira. Turaria uhoro wa contentment today in the whole of the parish. Contentment, kuiganira. Na nikio Paul akiaragia na akoiga nake ni erutite kuiganira. Na ngwiciria hau ni twaigua wega ni kwiruta, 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 kwiruta kuiganira. Koguo ni undu ungikorwo wi murito, na nikio Paul araria uhoro wa kwiruta kuiganira. Kwiruta kuiganira na muciĩ ũrĩa Ngai atũrathimĩte naguo. Kwiruta kuiganira na wĩra ũrĩa Ngai akũrathimĩte naguo. Kwĩruta kũiganĩra na mũthuri na mũtumia ũrĩa Ngai akũhete. Kwĩruta kũiganĩra na mũgũnda ũrĩa Ngai akũrathimĩte naguo. Kwĩruta kũiganĩra na nyũmba ĩrĩa ũkomborete. Kwĩruta kũiganĩra na ngari ĩrĩa ũtwaraga. Kwĩruta kũiganĩra ona gĩthomo kĩrĩa Ngai akũhete. Rĩmwe nĩ tũremagwo nĩ kũiganĩra, tũkanjia kũwish no nyende gũthiĩ na kũgĩa na kĩrĩa ũrĩa ũngĩ enakĩo, na wish ĩyo yaku ũkaga kũmĩingĩria thĩinĩ wa mahoya, kwĩra Ngai no nyende ũndathime, wĩiganĩire na kĩrĩa wĩnakĩo, wĩre Ngai ndathima na kĩna. Kwaga kũiganĩra gũkũ nĩ kũrehaga mathĩna maingĩ mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ. Nĩ kũrehaga kĩndũ gĩtagwo wĩiru. Hĩndĩ ĩrĩa waga kũiganĩra na kĩrĩa Ngai akũrathimĩte nakĩo na kĩrĩa wĩnakĩo, ũtuĩkaga mũndũ wa wĩiru. Kwaga kũiganĩra na kĩrĩa Ngai akũrathimĩte nakĩo, andũ manathiĩ to an extent of killing one another nĩ ũndũ wa kwaga kũiganĩra na kĩrĩa wĩnakĩo. Andũ manaheo mĩgũnda nĩ aciari, ũkerwo ĩno nĩyo ĩka yaku, no nĩ ũndũ wa ũrĩa mũciari atwaranaga na mwana ũrĩa ũngĩ, akera mwana ũcio ũngĩ we ngũkũhe igĩrĩ, no we ũkaga kũiganĩra na kĩrĩa waheirwo nĩ mũciari, rĩngĩ nĩ ĩka ĩmwe, ũrĩa akĩheo igĩrĩ, rĩu nĩ ũndũ wa wĩiru ũrĩa nĩaheirwo igĩrĩ, nawe wĩna ĩmwe, na waga kũiganĩra ũgeciria ta ũngĩmwĩka ũru. Mũndũ ũgwĩtwo Abel and Cain, mahinda marĩa mathire kũruta igongona mbere ya Ngai, mũndũ ũgwĩtwo Kaini nĩagire kũiganĩra. Akĩaga kũiganĩra atĩ igongona rĩa Abel nĩrĩo rĩetĩkĩrwo nĩ Ngai na rĩake nĩ rĩaregwo. Akĩaga kũiganĩra, he was not contented. Aga kũiganĩra ũndũ ũrĩa eciririe, I need to kill my brother, tondũ ndanaiganĩra nĩ igongona rĩake rĩtinetĩkĩrwo. Nĩ ndĩrenda wone mũndũ ũgwĩtwo Joseph, arĩa tũkwĩragwo nĩ mũtungatĩri. Joseph mena brothers. Brothers nĩ maga kũiganĩra na brother yake, tondũ he was a dreamer, na Ngai nĩ amuonagia cioneki, na Ngai nĩ atũmĩte endwo. Rĩu akagĩa na rita makamũthũra, magathũra Joseph kwaga kũiganĩra. God is telling us through his her servant here, kana his servant here, nĩ atĩ we need to be contented. Tũiganĩrei harĩa tũrĩ, nĩ tũiganĩre. Ndĩmwĩraga kaingĩ mũno tũtikaiganana, tũhana ciara ici cia moko, tũtikaiganana, tũtikaiganana. Iganĩra na kĩrĩa Ngai akũrathimĩte nakĩo. Ongorwo hena handũ hangĩ ũrenda Ngai akwambararie, make a prayer and you wait upon God. No ndũkanaiguĩre ũrĩa ũngĩ wĩirwo. Iganĩra, iganĩra, iganĩra. Ngĩrĩkia hau no kuga atĩrĩrĩ, rĩmwe twagaga kũiganĩra na harĩa Ngai atũrathimĩte naho, tũgakinya handũ tũgeciria ona nĩ ngũbuta wĩra ũyũ, nĩ ngũbuta wĩra ũyũ. Neke ndĩmwĩra mũthenya wa ũmũthĩ wĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, ndũkanabute wĩra na matharau. Hau ũnjigue wega, ndũkanagerie kũbuta wĩra ũrĩa ũrĩ na matharau, na ndũkanatige wĩra ũrĩa wĩ naguo ũtonete wĩra ũngĩ. Ũthikĩrĩrie wega, andũ aingĩ arĩa manatiga wĩra na matharau na andũ arĩa manatiga wĩra ũtonete wĩra ũngĩ, you go and you struggle, you go and you suffer. Nĩ ndĩrenda gũkwĩra eterera Ngai ũrĩa wĩra-inĩ ũrĩa ũrĩ nginya rĩrĩa Ngai agakũhe wĩra ũcio ũngĩ. Be contented where you are, be contented. Iganĩra. Kũngĩkorwo ihinda rĩrĩ Ngai ũhoti ũrĩa akũhete nĩ wĩikare nyũmba ya rumu ĩmwe, ona niĩ nĩ ndaikaraga nyũmba ta ĩyo mũthenya ũmwe, one room nĩ ndaikaraga. Na kũngĩkorwo ihinda rĩrĩ nĩ wĩikare nyũmba ĩyo, iganĩra nyũmba-inĩ ĩyo ya rumu ĩyo ĩmwe. Ihinda no rĩrĩkinya ume ya rumu ĩyo ĩmwe ũthiĩ ya rumu cigana, ũthiĩ ya rumu igĩrĩ. Na ndĩrenda gũkwĩra andũ moimaga kũnene ta tĩri wa kĩoro. Mwathani Jesu arogocwo. Ũraikara kanyũmba kau ka rumu ĩmwe na nĩ macioro cikĩrĩ kũrĩa nja, inyuothe mburoti ng'ima andũ ta 20 kana 25, you are sharing the same toilets. No ti kuga atĩrĩrĩ atĩ ũgũtũra hau, tondũ ihinda rĩaku nĩ rĩgoka, nĩ ũkoima hau na Ngai nĩ agũgũtwara to the next level. Amba ũiganĩre harĩa ũrĩ, amba ũiganĩre harĩa ũrĩ, amba ũiganĩre harĩa ũrĩ, amba ũiganĩre na irio iria ũrahotaga kũgũra na iria ũrahota kũrĩa. To nginya ũrĩe nyama. Bwana Yesu asifiwe. Tiga gwĩciria atĩ no nginya ũrĩe nyama, atĩ ũmũthenya no nginya ũrĩe nyama, atĩ menu yaku no nginya ĩgĩe na nyama. Ndĩrenda gũkwĩra ona andũ a mũndũ gwĩtwo Danieli na Shadrach na Meshach na Abednego marĩ sawa na maboga. Mwathani Jesu arogocwo. Marĩ sawa mũno na kĩ? Na maboga. Iganĩra, iganĩra na irio iria Ngai akũhete for now. Iganĩra. That is the message for this week. Iganĩra na kĩrĩa Ngai akũrathimĩte nakĩo. Tafadhali iganĩra. Tamaka ciana ciaku citikahana cia your neighbor, citagakĩiganana na cia your neighbor. Bwana Yesu asifiwe. Ũtindaga ũkĩgia ciaku cithome, ũkĩmeraga ũhoro wa ng'ania, kaĩ mũtonaga wa ng'ania, wa ng'ania nĩguo ũtindaga ũkĩmwĩra mwana ũyũ waku atakĩrĩ we ũrĩa. Mwathani arogocwo. Ndũiganĩre, iganĩra na mwana waku na capability ĩrĩa Ngai amũhete ihinda-inĩ rĩrĩ. Praise the name of the Lord. Iganĩra. Kiumia gĩkĩ nĩ gĩa kũigane, nĩ gĩa kũiganĩra. Iganĩra. Bwana Yesu asifiwe sana. Nĩ mabiũ, iganĩra nginya na mwĩrĩ ũrĩa ũkoragwo wĩ naguo, ongorwo ũgeragia kũrĩa biũ na nĩ ũrenda ũtunguhe na ndũtunguhaga. Iganĩra, iganĩra. Nĩ kũrĩ ũrĩa ũngĩ nake Ngai nĩ amũteithĩtie akarama, nake arenda gũtuĩka ĩmwe na ndarahota. We amba ũiganĩre o ũrĩa Ngai. Praise the name of the Lord. To be continued. Asante sana. Asante. Turenda tuingire thiini wa iheo, kuheana iheo na gĩcunjĩ gĩa ikũmi. Nĩngwenda kũria deacons, elder nĩ ũkũheana indo ici. Deacons ũkai kuhĩrĩriai. Ũkĩharagĩrĩria gĩcunjĩ gĩaku gĩa ikũmi na mũhothi ũrĩa ũngĩ wa ndũire. Kanitha tũrũgamei rĩu. Ongorwo hena gĩcunjĩ gĩa ikũmi Ngai akũrathimĩte nakĩo thĩinĩ wa kiumia kĩu, gĩa na rita rĩa kumĩra haha mbere nĩgetha tũkĩneane moko-inĩ ma Ngai. If you have your 10%, Ngai nĩ akũririkanĩte thĩinĩ wa kiumia kĩu harĩa ũrutagĩra wĩra, agakũririkana thĩinĩ wa mweri ũcio kana kuma rĩrĩa tũkĩrĩganĩte, gĩa na rita rĩa gũka haha mbere na gĩcunjĩ gĩaku. Nĩ twathomithio na twerwo kĩrĩa gĩothe tũkoragwo twĩ nakĩo, it is through God's providence. Nĩ Ngai ũtũrathimaga na indo icio atũhete, nĩ Ngai ũtũrathimaga nacio, nĩ Ngai ũtũrathimĩte na iheo icio. Ũkaiyũ haha mbere, ũkaiyũ haha, ũka kĩgongona-inĩ, ũka kĩgongona-inĩ. Ngwĩraga kaingĩ mũno, ũrĩonaga we ũkĩrathimwo ona kũrĩ ona ng'aragu ũkona maũndũ maku no marathiĩ wega, ũkarigagwo karĩ kĩ. Nĩ mũraigua ũrĩa andũ acio maheanaga, andũ acio maheanaga thĩinĩ wa ibuku rĩu rĩa Afilipi. Ĩĩ, magatwaraga indo ciao, magatwaraga indo ciao. Ona Paũlũ atuĩkĩte nĩ athama na nĩ athiĩ, mamũririkanaga na magatwara nginya indo ciao thĩinĩ wa ũkaiywo mbere hanini ũguo. Ĩĩ, koguo ndũkanaigue hinya, umagĩra haha. Kĩgongona-inĩ nĩ kĩrĩ maciaro. Mwathani Jesũ arogocwo. Kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ kĩrĩ kĩ? Ndĩramwĩra ũguo tondũ ndĩna a lot of testimonies iria nyamũkĩrĩte kuma inyuĩ kũrĩ some members, makanjĩra mũtungatĩri rĩrĩa nyumagĩra harĩa mbere. Ndĩroka gũkwĩra Ngai nĩ andirikanĩte na nĩ anjereire, tondũ rĩrĩa rĩothe ngĩheana kĩheo kĩu gĩa gĩcunjĩ gĩa ikũmi, nĩ ngoragwo ngĩra Ngai kaũndũ. Na ũngĩkenda wega, ũkĩruta that sacrifice ĩyo ũraruta ĩrĩ gĩcunjĩ gĩaku gĩa ikũmi, ndũkanarute ũtarĩ na kiugo ũraria. Nĩwanyita ũguo? Ndũkanarute ũtarĩ na ihoya ũramake. Ndũkanarute ũtarĩ na ngatho ũracokia, kana ũtarĩ na ũndũ ũrera rĩngĩ Ngai nĩ ũndũ wa bamĩrĩ yaku, nĩ ũndũ wa wĩra waku, nĩ ũndũ wa kaũndũ gaku. Koguo ũkĩruta igongona rĩrĩ, ũraruruta hena ciugo ũraria, hena ciugo ũrera Ngai, no nyende ũnjĩkĩre ona, no nyende ũnjerere, no nyende ũndathime, no nyende ũnyambararie. Bwana Yesu asifiwe. Kanitha rekei tũhoe. Tũragũcokeria ngatho Mwathani, na tũgagũtĩĩa na tũgagũkumia, na makĩria Mwathani tũkoiga na wagĩrĩire, gũtirĩ Ngai ũhana tawe. Nĩ thengio Mwathani nĩ ũndũ wa gũtũthomithia na njĩra nene atĩ nĩ tũbatiĩ gũtuĩka andũ a kũiganĩra na njĩra nene. Nĩ ũkorete andũ magĩte kũiganĩra na kĩrĩa ũmarathimĩte nakĩo, na nokĩo Mwathani tũkwenda kũhera na tũgakũria kumania na ũmũthĩ ũtũteithie kũiganĩra na kĩrathimo kĩrĩa ũtũhete. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani, ndungata ici ciaku nĩ magĩte na ũhoro wa kũgĩa na ũmenyo mũnene atĩ indo ciothe njega ciumaga kũrĩ we, atĩ we nĩwe ũrathimanaga na ũtonga, na ũtonga ũyũ Mwathani nĩ ũtũmĩte mũthenya wa ũmũthĩ magĩe na ũhoro wa kumagara na gũka haha mbere nĩgetha Mwathani marute kĩrĩ gĩcunjĩ gĩa ikũmi. Nĩ tũkwenda kũmaneana gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩrĩ tha, tũkĩmenya we wĩ Ngai mũrathimi, wĩ Ngai wambararagia, wĩ Ngai wa ũtũgagĩria, wĩ Ngai ũtwaramagĩria mĩhaka kũgerera gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa ikũmi mararuta na kũgerera ihoya rĩrĩa o mũndũ arahoya. Mwathani nĩ ũkũgĩa na rita rĩa kũmonekanĩra, na nĩ ũkũmacerera, na nĩ ũkũmagitĩra, na nĩ ũkũmamenyerera, na nĩ ũkũririkana cikaro ciao, na nĩ ũkũririkana atumia ao, nĩ ũkũririkana athuri ao, nĩ ũkũririkana ciana ciao, nĩ ũkũririkana mĩĩrĩ yao, nĩ ũkũririkana ũndũ ũrĩa marakwĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mwathani nĩ tũramenya hĩndĩ ĩrĩa tũroka thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku tũticokaga oro ũguo. Nĩ kũrĩ na kĩrathimo kĩnene tumaga nakĩo thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ririkana ndungata ici no cirathime, no makũmĩre memenyi ciothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rĩu ningĩ Mwathani nĩ tũkwenda gũgwĩta mahinda-inĩ maya nĩgetha ũririkane mĩhothi ĩrĩa ĩngĩ ya ndũire ĩrĩa ndungata ciaku mekũheana mũthenya wa ũmũthĩ, ũgĩe na rita rĩa kũcitheria mbeca icio ciothe na gũciamũra, ona arĩa mararuta through M-Pesa, Mwathani ũmarathime na ũmeke wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Gĩa hamwe na ithuĩ na ũtũrathime ona gwata ũtuonekanĩre. Nĩ thengio, nĩ thengio baba, gũtirĩ Ngai ũhana tawe. Twetiganĩria moko-inĩ maku thĩinĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ, amen. God bless you. Tũkĩheana gĩcunjĩ kĩu. Wewe ni Mungu mtuliza mawimbi, haufananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu mpasua bahari, haufananishwi na kitu kingine. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambazo mwanadamu hawezi kutoa. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Wewe, wewe ni Mungu tuliza mawimbi, Tuliza mawimbi. Haufananishwi, Haufananishwi na kitu kingine. Wewe, Wewe ni Mungu pasua bahari, pasua bahari. Haufananishwi, Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi, Haufananishwi na kitu kingine. Unafanya mambo, Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi unatoa faraja, Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi unatoa faraja, Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Haufananishwi, Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi, Haufananishwi na kitu kingine. haufananishwi na chochote. Haufananishwi na kitu kingine. Sema wewe, Wewe ni Mungu tuliza mawimbi, tuliza mawimbi. Haufananishwi, Haufananishwi na kitu mara kingine. tena wewe ni Mungu, wewe Wewe ni Mungu pasua bahari, pasua bahari. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi, Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi, Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Unafanya mambo, Unafanya mambo ambayo mwanadamu mwanadamu hawezi unatoa faraja, faraja ambayo mwanadamu mwanadamu hawezi. unafanya mambo, Unafanya mambo ambayo Hafananishwi na kitu. Tunakupenda Yesu. Asanti, asanti. Tũrũgamĩte oro ũguo, tũkwenda kwamũra hena kametha gaka nĩ ga ciana, nĩ ga kũrĩa gwa church school, nĩ ga church school, kagũrĩtwo nĩ gĩkundi gitũ gĩa church school nĩgetha makorwo makĩhũthĩra thĩinĩ wa irathi. Nĩ tũkwenda gũkamũra na nĩ ndĩretĩkia, ndiũĩ kana hakĩrĩ na ingĩ kana no ĩno. Are there others? Okay, there are others. Koguo ĩno no kũ represent ĩra represent na icio ingĩ ciothe. Rekei tũhoe. Tũragũcokeria ngatho Mwathani, na tũgagũtĩĩa na tũgagũkumia. Nĩ thengio Mwathani nĩ ũndũ wa meciria marĩa ũheanĩte na ũkona nĩ wega arimũ a church school magũre metha ici na nĩgetha cihũthagĩrwo nĩ ciana na arimũ thĩinĩ wa irathi ciao mahinda marĩa ciana citũ cigũthoma. Nĩ thengio Mwathani nĩ ũndũ wa tũmetha tũtũ tuothe, ĩno na icio ingĩ citarĩ haha ciothe, twacineana moko-inĩ maku nĩgetha ũcitherie na ũciamũre, nĩ ũndũ nĩ cigereire moko-inĩ ma andũ aingĩ, cikagerera thĩinĩ wa kĩganda, cikagerera ona thĩinĩ wa andũ magwĩtĩkĩtie na angĩ matagwĩtĩkĩtie. Rĩu nĩkĩo twakũria Mwathani ũcitherie na ũciamũre, na nĩgetha kumania na ũmũthĩ gũthiĩ na mbere cikoragwo ci cia ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Rĩu Mwathani nĩ twakũhoya rũtha na twakũria ũtũranie hamwe nacio thĩinĩ wa nyũmba yaku mahinda marĩ mothe, na ũcitigitagĩra na ũgacimenyagĩrĩra ona kumania na wĩici na wara wothe wa shaitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru, nĩ ndamũra metha ĩno ona icio ingĩ ciothe nĩgetha cihũthagĩrwo thĩinĩ wa irathi citũ cia church school, na nĩ ndeka ũguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Kanitha tuge amen. Tũikare ithe ndagĩka ĩmwe, tũkwenda kũrĩkia na kĩrathimo, na tũtarĩkĩtie nĩ ngwenda kũrehe ngeithi cia mũtumia wakwa egwĩtwo Ruth wa Mbui wa Chege, na nĩ mwega, ndarĩ na ũru, arĩ o kũrĩa Naikuru County, na Ngai andeithia ngĩrĩkia service ĩno rĩu kũu nĩkuo ngoro ningĩ gũgĩkorwo ĩkĩrorete. Nĩ mũkũndũma na ngeithi? Ĩĩ, nĩ ngũmatwarĩra, matirĩ na ũru, nĩ ega hamwe na tũirĩtu no marakũra, na Ngai nĩ amekĩte wega ona gwata mahinda-inĩ maya, nake no aratungata thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, na nĩ tũragoca Ngai nĩ ũndũ wa ũguo. No wega kũgweta mũthuri wa mũtungatĩri Joyce, nĩ mũtungatĩri witũ wa PCA na atungataga mwena wa Thika Presbytery, koguo mũthuri wake nĩ mũtungatĩri wa kanitha witũ wa PCA. No wega gũkĩgweta ũguo tondũ nĩ akiugire me ũtungata-inĩ mena mũthuri wake, no nĩ mũtungatĩri, full minister of the word and the sacrament in the PCA church. Nĩ ngwenda tu o kuga mũthenya wa Sunday ĩno ĩgũka, all the ladies in the house nĩ tũgakorwo twĩna fellowship itũ kũrĩa Ragati. So the ladies in the house, tũgakorwo twĩ thĩinĩ wa fellowship itũ kũrĩa Ragati starting from 2 p.m. Tũthiaga tene, twanjagĩrĩria 1 ish nĩgetha tũgakorwo twĩna one hour ya lunch, nĩgetha by 2 tũgakorwo nĩ twaingĩra thĩinĩ wa fellowship. Koguo nĩ twĩharĩrĩriei tũgagĩcemania thĩinĩ wa fellowship ĩyo, ladies. Nĩ tũrarĩ tũgĩe na couple seminar, haragĩa na few hitches here and there, no nĩ tũhotete kũmĩtatua issue ĩrĩa ĩrarĩ ho. When it comes to 20th of August, nĩ tũgakorwo twĩna couple seminar. The facilitator has already confirmed nĩ agakorwo akĩoneka ihinda-inĩ rĩu, koguo nĩ tũgagĩkorwo twĩnayo. Chairman na registrar na athuri nĩ mekũ-organize all the other logistics cikonainie na sapa ĩrĩa andũ magakĩrĩa mũthenya ũcio. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ kuga tarĩki 31, Sunday ya mũico ya mweri ũyũ, nĩ tũgakorwo tũgĩ kwaya itũ nĩgetha magĩe na mbeca cia kũruta CD. We launch they will be launching that CD, koguo nĩ wega tũkama support. Nĩ njũĩ nĩ mamũrĩtie individually, nĩ wega ũkagĩa tu na kĩndũ ũngĩ support kwaya ĩno itũ nĩgetha onao makorwo mena nyĩmbo. Nĩ no tũkene rĩrĩa tũrona CD ciao atĩ nĩcio tũraina nacio nginya gũkũ kanitha-inĩ, na nĩ thengio tondũ nĩ twahotire kũruta audio. Rĩu nĩ tũgũkĩruta VCD nĩguo gũthiaga. Twanjagia na audio tũgathiĩ VCD, sawa. Haya, ũndũ wa mũico no kũmũririkania Ngai nĩ atũrathimire thĩinĩ wa parish ĩno ya Karatina. Nĩ tũraragia handũ na andũ na tũkoiga Ngai nĩ akoretwo agĩtũhe kĩndũ gĩtagwo expansion. We have been in a season of expansion thĩinĩ wa Karatina parish. That is the season that we have been in, ya expansion kwa kwarama kana kwaramĩrio mĩhaka. Ithe tiguo Ngai nowe ũtwambararĩtie akagĩa na rita rĩa gũtwaramĩria mĩhaka thĩinĩ wa parish ĩno, tũkagĩa na makanitha macio merĩ, and those two churches are doing very well. Nĩ marathiĩ nginya makaihũra rĩu, na no tũragĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũguo. Nĩ tũragĩa nginya na rita rĩa gũcaria nginya space, more space, na nĩ tũramenya Ngai nowe gũtũririkana thĩinĩ wa makanitha macio. Rĩu ningĩ Ngai arona nĩ tũkũgĩa na expansion ĩngĩ, na nĩkĩo araheanire mũgũnda ĩka 3. Mũgũnda ũcio ĩka 3 nĩ kĩrathimo kĩnene, ekei ndĩmwĩre nĩ kĩrathimo kĩnene mũno thĩinĩ wa parish ĩno. No kĩage kuoneka ihinda-inĩ ta rĩrĩ, no mũndũ agĩte na rita rĩa kwĩrutĩra na akamũhe mũgũnda ĩka 3, it is not a small matter. Na those people, they are very few nowadays, very very few. Mũndũ ũngĩgĩa na rita rĩa kwĩrutĩra gakuo ta gake kana kaithi gake, agĩe na ũhoro wa kũnengera kanitha, no ige nĩ ndanengera kanitha nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩa Ngai, they are very few, very very few. Rĩu kuona Ngai nĩ atũrathimĩte na agatũhe mũndũ egũtũhe ĩka 3 nĩ kĩrathimo kĩnene, around 15 million. Na ithuĩ tũkerwo rĩu wĩra ũrĩa mwĩnaguo nĩ mũthiĩ mũgĩakaga o kahora o kahora o kahora na pace yanyu kũringana na ũrĩa mũgũkĩhota, mũgĩe na rita rĩa gwaka maũndũ ta marĩa mothe twakiugire haha. Kĩu nĩ kĩrathimo kĩnene. Mũgũnda ũcio na indo icio kana harĩa hagakwo ti ha mũtungatĩri Chege na ti ha mũtungatĩri ũngĩ ũrĩa ũgoka gũkũ, nĩ ha parish inyuĩ ta parish ya Karatina, nĩ ha ciana citũ, nĩ ha andũ aitũ, nĩ ha neighbors aitũ, nĩ ha andũ a Mathĩra, nĩ andũ a Nyĩrĩ, nĩ andũ a Kenya, nĩ andũ a thĩ yothe mangĩgĩa na rita rĩa kuona ũteithio thĩinĩ wa handũ hau. Na nĩ tũiguaga makanitha maingĩ makiuga nĩ marĩ retreat center. Nĩ kũrĩ andũ mokaga na makanjĩra, mũtungatĩri nĩ ndĩrenda ũrũgame nani.